Tumaini ũgĩcoka cukuru mavesi maku me moyo kweoke ngona kisikele tukakwa niwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi. Aya awapitachibi wa nyasi mapenzi tamu mamie mekangia sukuru niyo kaire tukoikia mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you honey. Mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby. Mavesi maku me moyo kweoke mbona kisikele tukakwa niwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi. Ah, macho juu. Salimia driver Masha. Ah, macho juu, macho juu. Akiwa huko satellite. Etagwo Maina wa mbere rwimbo ruthaka muno makĩria rwĩtagwo I remember aratukinyire wega thaa inya na ndagĩka ikũmi na kenda gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tginota. Na ũkĩririkana nĩ tabarĩra yaku ihũrĩre gũkinyagĩra kuma thaa inya nginya cirĩ handũ wega thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ tarĩki nĩ igĩrĩ nĩ mweri wa kenda mwaka nĩ wa 2025 tuthiĩte kũinĩkĩrĩria mwaka wa 2025 na ndĩrakĩhoka atĩ nĩwe nĩ wagĩtinda wega mawĩra-inĩ marĩa mothe ũkĩriũkire kana ũkirire wathiĩ waruta wĩra mawĩra maku no marathiĩ na mbere na njĩra njega na ithuĩ nĩ twoka nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtereba nginya cirĩ handa wega thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra wendete mũno makĩria na tabarĩra ũkoragwo wetereire o mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Karibu sana, jitagwo Joy wa Macharia. Oh yes, kama kawaida kama dawa jabadu tumakide jitagwo Jamaa Nyathira. How are you doing? I'm doing better than yesterday. How are you, Jomo? I'm well. Wĩ mwega piũ. Ndĩ fiti. Nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania ĩmwe kwa ĩmwe nginya cirĩ handa wega thaa ikũmi Lazima. nĩgetha tũkorwo tũkiga mashabiki maitũ wega pena sana. Mathaa merĩ mega proper. Kule mwena wa Facebook tuko live tena sana. One hu. Mwena wa YouTube tuko live tena sana. Kabisa. Ũmũthĩ twĩna ageni all the way kuma kũrĩa mwena wa TikTok. Twĩna Priscilla wa Imani Au kahuha kihuni. na twĩna kanda ya CIB ya Kiambu. Kabisa. Nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ magũkorwo maikarĩte wega mũno makĩria. Tuge maũndũ mothe makorwo meigĩte oro wega. TikTok rĩ Yes. nĩ ĩrathiĩ na mbere wega gũkorwo ĩgĩtereba bũrũri. Warora maũndũ maingĩ megiĩ ũgarũrũku rĩ One. marambĩrĩria kũrĩa mwena wa TikTok. Yes. Kakina Kaluma boy. Ndĩraigua mũtarĩki mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ nĩguo gũkorwo na kaũndũ keho gegũkorwo ga gũthiĩ gũcerera mafulani. Yes. Na maya mothe mararehwo nĩ TikTok. Ĩĩ nĩ kuo andũ othe maragomana. Tũtirenda gũte marĩgu. Hapana. Tũtirenda gũte time. Yes. Ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo producer witũ twendete mũno makĩria etagwo Gordon. Gordon the voice. Tũrehere ageni aitũ. Yes. Nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nao wega nginya cirĩ handa wega thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ. Songa nayo. Mũndũ mwĩhoki Ngai ti wa kũhotwo ti wa gwĩtanga nĩoĩ hitho harĩ ona thĩna ũngĩ muma na mĩena yothe harĩ we ti ũndũ nĩoĩ hitho harĩ nĩoĩ Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ arĩte mahinya mothe arutwo me iria-inĩ nĩmeyoneire ũhoti wake akĩhoreria makũmbĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Hĩndĩ atwarĩirwo mũndũ mũrwaru mũrimũ mũru arĩ wa gũkua Akĩigua ciĩga. Jesũ arora andũ acio ũrĩa mamwĩhokete, akĩra mũrwaru ũcio nĩwoherwo mehia. Arutani a watho makĩgĩa na ciũria, maigua Jesũ arohera nginya andũ mehia. Nake akĩmũũria ĩkarĩa atĩ itangĩka, akĩra mũrwaru oya gĩbarĩ wĩtware. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Mũtumia woiraga onake nĩ mũira atĩ mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ. Thutha wake kũendia indo ciake igathira, agĩthoni ona ndaigana kuona. No hĩndĩ ĩrĩa ahutirie nguo ya Jesũ, ruo na thĩna wake ũgĩkinya mũico. Ona ndagĩtarĩ ngĩkorwo iremetwo, menya mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Mabuthĩrĩire nginya ũgĩbutwo wĩra, nĩgetha ciana ciaku irĩo nĩ thĩna. Rĩu marera ũrĩa mahotanĩte, mere magucie ite maikarĩre wega. Akorwo metereire mo nĩ ũgĩthira, nĩmegũgĩeterera ihinda iraya. Mere mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, mũrango ũyũ wa hingo hingũraga ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Atĩ ũroraga kwanyu ũkaringwo nĩ tha, ona ũrĩa mũrigicĩtwo nĩ mathĩna. Ningĩ waririkana ndũrĩ mũthomu, ũkaigua kĩeha ũkoria ũgateithĩka atĩa. Tiga kũmaka Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ ũtoĩ gũthoma nĩ atĩa. Oigaga nĩegũcithagia na iria nduru, nĩgetha conorithirire na ũũgĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Kana ũrĩa ũtũire wĩhokaga Ngai ingĩ, ũkehoka andũ a thĩ no na hinya wao. Kaĩ ũtoĩ andũ a thĩ matirĩ hinya ũngĩ, mũndũ wa thĩ akua hinya wake nĩ wora. Ĩndĩ mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ gĩkuũ gĩtangĩtiria. Hĩndĩ ĩrĩa akuire, akuire na akĩriũka, agĩgĩtoria gĩkuũ na hinya wakĩo. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Thank you na kamwira ngureheire ani ndĩrona andũ nĩmamenya Priscilla wa Imani na the CID wenyewe wamefika. Kwa nini nyinyi na nyinyi mnajiambiaga vitu zenye hata sijawaambia? But before then, no ngũririkania ũhoro wĩgiĩ maĩ mobi. Ngwĩre wa maitũ ndũbatiĩ ũkorwo ũgĩthĩnĩka anytime nĩ tondũ rĩu maĩ mobi nĩ ĩrakũnengereria mbeca, na toguo wika nĩ ngombo, na ngombo ĩno wona wanengererio ndũragiĩka kũmĩrĩha nĩ tondũ maĩ mobi ũrarengwo thĩinĩ wa mũcara wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Na toguo wika nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system, ndũbatiĩ gũthĩnĩka rĩngĩ wetereire atĩ o mweri wa mũico wa mweri ũgathira. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, MyMobi inakusort. Ũrahũra *531# nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra MyMobi Civil Servant Emergency Loan. No kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka 1 tu. Wĩtio rĩtwa rĩaku, wĩtio payroll number na namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩa bũrũri, na ũcoke wĩyandĩkithie na ihinda rĩa 1 minute. Ũtũmĩra mbeca ciaku ihinda rĩothe, weekend, mũthenya wa thigũkũ, harĩa hothe ũrĩ, mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. *531# oro rĩu tukusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama. Ndakũra nĩ *531 star *531#. Acokera wega. Yes. *531#. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie. Basa tundo jana nĩngũmenyithie na ngũrehere ndeto njega, ndeto ya ũkui ĩrĩa ĩkĩrĩ na matereba mehokeku na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Nĩ njĩra ya Wigo. Ũrenda gũthiĩ thabarĩ ciaku kana wĩna indo ciaku ũngĩenda itwarwo handũ rĩ, nĩ wega ũgĩtwara kana igatwarwo nĩ matereba marĩa makĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ndĩrakwĩra ũhoro wa kĩ? Ndĩrakwĩra ũhoro wa ndeto ya Wigo. Wigo, ũmenye wa gũthiĩ thabarĩ ciaku na Wigo wĩ ta customer, we nĩ ũraheo cashback. Kwĩgwatĩra Wigo nĩ ũhũthũ mũno thĩinĩ wa thimũ yaku, amu ũrathiĩ harĩa ha Play Store kana App Store, ĩgoki download app ya Wigo kana ũgatũma rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Right. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina Inoro. Kuna mwana wa YouTube live, tumeingia live toguo wika. Kuna mwana wa TikTok, nĩ ndĩramenya Gordon the Voice nĩ agũkorwo agĩtũingĩria kũrĩ mwena wa TikTok ĩyo. Tũkorwo tũgire andũ a TikTok kana TikTokers maraugire nĩ matũmateanĩirie mũno, atĩ anga tũtimaragĩria wĩra witũ no gũikia videos, ithuĩ tũkamahe wĩra wa gũ-view, Tũtimatambũraga. Watch tũ video twao. Tũkamahe makomenti maitũ. Na ithuĩ tũtimatambũraga. Lazima tuangalie. Inoro tũtirehaga TikTokers. Atĩa, atĩa? Niĩ nani ndĩrauga atĩrĩrĩ, Lazima. Niĩ ngũrutia na ũrĩa ũnguhĩrĩirie. Niĩ nangĩũrũra ndĩracemania na Priscilla wa Imanda, ndamwĩra bas, bas bas. Ni Nona mbembe. we. Ũcio ũroka. We rĩu nĩwe tũgaka. Priscilla wa Imanda, good afternoon. Good afternoon to you. How are you doing? Mimi niko salama wa Sarmin. Na rĩu ndikĩrĩ gũkũ kwa Inoro. Gũkũ kwa Inoro mũndũ ũgwĩtwo Father Mbugua, ndĩramenya nĩ ũkũgũkia maiki ĩyo. Father Mbugua wĩra wake nĩ wa kũruta magongona macio, ĩni rĩu igongona Ĩyo rĩu nĩyo rĩagĩrĩra. mitha yake. Ĩyo nĩyo mitha. Ũhoro waku? Niĩ ndirĩ na ũru. Nĩ ndakena nĩ gũka Inoro. Hena andũ mataramenya kana matarauga atĩ no nginya maigue kĩhũni, ta tũhuĩre kĩhũni maigue nĩ wakinya. Priscilla Waimani, niko ndani ya Inoro FM. Niĩ angĩkorwo uga wamwe ndigũcoka gũkĩuga atĩ niĩ ndacindwo rĩu ndingĩhota. Ũmenye gĩaku Yakwa no nginya nyite. Nyitĩrĩre. Oka ndũkanagerie kũhuha hĩndĩ ĩngĩ. Tiga kũnyita mũnua. Ai, tiga mũnua. Auga gĩaku. Priscilla Waimani, niko ndani ya Inoro FM. Yo yo. Kĩhũni kĩrathiĩ ndagĩka 1. Yes. Nĩ gũkũrora matwĩrire ũhoro wa arĩa maugaga ihũni. Matianjĩrire wega. Matiakwĩrire wega, nĩ njũĩ. No ndĩcirĩrie. Yes. Ndona nĩ woka na Nĩ ndoka na mũgeni wakwa, mwanake ũyũ nĩ ũrona nĩ mũ Gen Z. Ĩ biũ, ĩ biũ. Na Ona mwanake nginya ũrĩa ũrainia kĩongo akĩrora etagwo mũ Gen Z. etagwo CID Kiambu Road. Oh. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa eheire, nĩ agũgĩtwĩra atĩ eheire rĩtwa rĩu nĩkĩ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ndue itua rĩa gũka na mwanake ũyũ rĩ, nĩwe wakamapire na idea ya gũthiĩ kwa kahũni mũrona gagĩtrend mũno karetwo Karuma Boy. Oh, yeah. Oh. Na koguo ndĩrona mwanake ũyũ ikinya o ikinya no nginya ngũtwarana hamwe nake, na nĩgetha nĩ wega kũhe mũndũ mahũa make hĩndĩ ĩrĩa e muoyo. That is true. Na oroho andũ aitũ ethĩ nĩ mara complain atĩ nĩ atiganĩrie. Na gutindaga makĩrĩrwo ũhoro wa rũciũ. Koguo mwanake ũyũ tũngĩambĩrĩria kũmwĩraga no thengiũ na gũtirĩ ikinya tũroya, no tũkorwo tũthũkĩirie mwanake ũyũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩmũhe kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Na koguo through my platform ndĩrenda kũhakikisha atĩ mwanake ũyũ nĩona mawĩra, na nĩkĩo ndahakikisha atĩ mwanake ũyũ nĩaikarĩra gĩtĩ Inoro FM. Karibu sana CID Kiambu Road. Thank you. We nĩ wokire na idea ya Kaluma Boy? Yes. Na imagine nĩ idea thaka mũno. Wamĩambĩrĩirie atĩa ĩyo idea, kana wamũmenyirie atĩa? Oh, ndaumenyire atĩrĩrĩ, tene ndonaga video ciake mũno, like ali ile atua macani, hĩndĩ ĩyo atua athondeka video agĩtua macani, but ili, hata si majani, inaitangwa ile ile tunaitanga na kiu kiruma. Ile kiruma, eh. Alikuwa Aloe na, vera. alikuwa na kuranga hiyo aloe vera hiyo. Sasa hata nilikuwa na nashinda niki comment nasema hata gago follow rũciũ, thaa ici ndĩ busy. Aya. Aya, anacheka tu. So ilifikanga siku moja akapost babake. Hiyo kitu ikaniguza sana juu napenda mambo ya charity. Nika venye kama TikTok yangu venye nakuanga, huwa na post kitu nasema endeni msearch nani, unaona? So nikakuja pia yake nikatengeneza, nikasema kuna kijana hapa TikTok anaitwa Karuma Boy. Huyo kijana anaangalia babake akiwa peke yake, unaona? So watu wakakuja wakamjulia hapo, wakaenda wakasearch hivyo. Sasa nikaanza kupanga hiyo mambo, nikapata watu wengi, group ikajaa bado, nikaifanya community, niongezee group zingine juu watu walikuwa wengi, na hivyo ndo ilikuwa. Yani wewe ndio ulianzia hiyo story Eh, ya mimi ndo Kaluma nilianzia. Boy? Yes. Wow, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. God bless you. I really appreciate. Ũraigua atĩa kaũndũ kau gasucceedĩte? Eh, ndaigua ndĩ mũkenu. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Gĩkeno gĩakwa nĩ mũndũ athereme. Yes. Wow. Hiyo nĩ furaha yangu. Hata mimi nimeguswa. Imagine. Gen Z ona inyuĩ nĩ mũreka kaũndũ kega. Kenyans for Kenyans. Kenyans for Kenyans. Yes. Nĩ mũratũ challenge. Nĩ mũratũ challenge. Ithuĩ tutonaga maũndũ maya. Ithuĩ tũthiaga tũhĩtũkĩte. Mũratũ challenge, bwana. Through platform ya CID tukifuel ngari citũ, tũgĩthamba na thabuni wa mbeca, tũkĩhinga biacara citũ ithuothe, tũkiumagara tũgĩthiĩ ũthaya. Kũrĩa ũthaya. Nĩ tondũ wa ka video kamwe tu gathondekirwo nĩ mwanake ũyũ. Na possibility ya kũriganĩra ĩ igũrũ mũno, na tondũ andũ ethĩ nĩ mara complain mũno atĩ ithuĩ tũtiraririkanwo, ithuĩ tũrerĩrwo ũhoro wa rũciũ. Rĩu biacara ĩyo ndingĩmĩenda, ndĩrenda mwanake ũyũ, reke andũ makamenya atĩ tiga nĩ CID Kiambu Road nĩguo ĩtaga TikTok. CID Kiambu Road. Yes, Yes. yes. Rĩu mwanake ũyũ akĩrĩ haha na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kambuni ĩmwe yamũhe wĩra atuĩka brand ambassador. Hey. Yes. Na nĩ mwanake ndakuire ngĩmwĩra ũka tũthiĩ, mwanake mũnini mũno wĩna saruni ta ithatũ aretwo Infinite Beauty. Njokerie mwanake ũcio ngatho tondũ no mwanake wa 28 years na nĩ ahe mwanake ũyũ wĩra, na njĩre kambuni ingĩ ciĩyumĩrie citambũre kahũni gaka gakamapire na idea, tondũ ciana citũ nĩ tũtige tũgĩtinda tũgĩcira ũhoro wa rũciũ. Twamerire mathome, magĩthoma, mathoma othe ningĩ mathire nduthi-inĩ. Rĩu nĩ ũrona ũguo. Koguo niĩ no nyende kwĩra Kenyans, tafadhali, mũndũ wĩ hau, mũndũ ũngĩhota gũtambũra mwanake ũyũ ta ũrĩa Infinity atua itua nĩ akũwaka na kahũni gaka, please mwĩyumĩriei, please. Ke tũcoke ũhoro wĩgiĩ TikTok. Yes. TikTok nĩ roka ĩgacenjia maũndũ mũno makĩria. Mũno, mũno. Tondũ nĩ tũronire kũrĩa taũni mũtumia wĩingatĩirwo indo ciake nja. Akaingatĩrwo. Kaũndũ kau karathiĩ TikTok, Gen Z irathiĩ nĩ ĩracokia indo ciake. Na macoka matũma ngunci ũtukũ. Kau kahutĩtie Na nĩ macoka matũma ngunci ũtukũ na indo icio nĩ ciarutwo rĩngĩ, na nĩ wagĩrĩire kũmenya thaa ici ciĩ bara. What do you mean? Yes, thaa ici ciĩ bara tena. Mũtumia ũcio nĩ atereirwo indo ciake cithũkangirio na kwanza na ingĩ ciaiywo. Thaa ici tũraria nawe, thaa ici nĩ ndauma live ya mũndũ na ndona bado indo icio nĩ ciarutwo rĩngĩ. Koguo njuge niĩ Ngai witũ arotũiguĩra tha. Yes. Haya, rĩu tũcoke mwena wa TikTok, tondũ ndĩrenda andũ manyite ũhoro wĩgiĩ TikTok. Nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno makĩria. Mũno mũno mũno. Na ta rĩu we nĩ wacenjia mũtũrĩre wa mũndũ, ona ũngĩkorwo ndũĩ rĩu menya ũguo. Harĩ mũndũ ũgũtũra ona hihi kũngĩkinya handũ atĩ gũtuĩke atĩ mũndũ tondũ mũndũ no mũndũ na ningĩ mũndũ nĩ wariganĩrwo, andũ nĩ megũtũra maririkanaga atĩ he mũndũ wetagwo CID Kiambu Road watwĩrire ũũ no ũũ, na tũgĩthiĩ tũgĩteithia na ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka na tũkĩigua ngoro citũ ciacoka nĩ thayũ. Ũhoro wĩgiĩ TikTok na mbeũ njĩthĩ, sana sana Gen Zs, ũrawona atĩa in the next maybe 5 kana thĩinĩ wa tuge mĩaka ta 2 3 ĩgũka? Kĩndũ kĩa mbere nyambe njuge, thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩmwe. That is true. Na gũkũ kwĩna andũ ndĩrona makiuga atĩ twarie gĩthweri. Tũtingĩaria gĩthweri tondũ gũkũ nĩ Inoro, koguo mtatuwia radhi, lazima tuongee Kikuyu. Thĩinĩ wa TikTok, cokera rĩngĩ kĩũria kĩrĩa wanjũria tondũ nĩ TikTok rĩ, TikTok nĩ ta rĩu nĩ yambĩrĩirie gũcenjia mĩonere ya andũ na ũrĩa andũ mareciria, na ona ithuĩ ma millennials, tondũ tũgĩkũrire rĩu, by the way, twĩtĩkĩre nĩ tũkũrire, tũkambia kuona mĩonere ya maũndũ ta Gen Zs. Thĩinĩ wa mĩaka ta 3, 5 ĩgũka rĩ, ũrona TikTok ĩgũkorwo ĩkĩte maũndũ maigana atĩa kana mahana atĩa, kana ĩgũkorwo ĩcenjetie? TikTok nĩ gũcenjia maũndũ biũ, na kĩndũ kĩa mbere ta rĩu nĩ ĩkoragwo na mĩbangĩrĩro yayo, na nĩ ũgũthiĩ ũgakora andũ ethĩ nĩ maramũbanga na mũga either mũbangĩke kana mũikare. Nĩ mũrabangĩka. No nginyanagia mũbangĩke. Ngetĩkĩra. Ta rĩu niĩ ndarehirwo nĩ ciana ciakwa TikTok. Nĩ ndathũire social media biũ, na nĩ yathire ngĩũka ngĩhua kĩhũni, kuma kĩhũni rĩ ndĩrathiĩ ona onokorwo no ndutaga wĩra na makambuni tofauti tofauti rĩ, thaa ici ndĩna nduka ĩretwo Imani's Haven kuma street-inĩ kĩhũni-inĩ. TikTok. TikTok rĩu njuke haha harĩrĩ, ndĩrona TikTok ĩgakorwo ha mĩaka 5 ĩroka. Mĩaka 5 ĩroka, TikTok nĩ ĩgakorwo na maũndũ, nĩ kũrĩkorwo nginya na thibitarĩ ciretwo TikTok hospital. TikTokers hospital. Yeah, that is true. TikTokers community hospital. Nĩ gũgũka tondũ rĩu rĩ ithuĩ tũtirĩthiaga India, tũtingĩthiaga India, na ũmenye TikTok nĩkuo platform ĩrĩa ĩrateng'era na mũteng'erere wĩho, atĩ no njĩre andũ a Kenya atĩrĩrĩ, mũngĩruta ciringi thate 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 rĩ, mũrĩ andũ mirioni cigana ũna rĩ, tũkuona gĩkĩ na tũgũcibanga ũũ na no haingĩrane. Ĩrarĩ kĩrĩa? Na no haingĩrane. Ĩrarĩ 100 andũ 20 million Gen Z, o mũndũ arute 100 within one day, icio nĩ 2 billion. Icio ti 2 billion, nĩ andũ milioni 20, 100 100 100, so within 47 days itakuwa 92 billion. What do you mean? So Na mũtikauge gũtingĩhoteka. Inawezekana. Inawezekana rĩu itakuwa Kila county kupatia Mũtikauge kila mũtingĩhota. county ijengwe hospitali ya 2 billion, ni kitu inawezekana You can. hata bila serikali. Rĩu rĩ Hey. Ngai mwathani. Gũtirĩ na thirikari. Atĩ Gen Z nĩguo. Kenyans for Kenyans. Kenyans for Kenyans. Kenyans for Kenyans. Atĩ thaa ici nĩ tũraigua atĩ kwĩ mũndũ wĩ Gulf, na kwanja nyambe njoe kanya gaka gũcokeria ciana citũ arĩa mathire Gulf kũrutaga mawĩra, marutaga mawĩra maritũ ĩ. That is true. Haha nĩ ndĩrona kairĩtu ka Wangigĩ Kabete Diva, kairĩtu karĩa karatongoragia, tũrarĩ nginya na ngurubu ĩretagwo kitchen bedroom makeover ya akina Karuma Boy. Ndakwĩra ĩrabangirwo atĩ mũrenda atĩa, macuka maigana, turenda macuka 10, mabangabangwo, ũyũ akagũra cuka, ũyũ akagũra cuka. Maimani, mnataka duve ngapi? Tunataka duve 5 ama 6, weka weka hapo. Imani Seven twendagia indo ta icio, ngerwo ebu paka hapo, umelipwa, umeona pesa, weka kando muthenya riu wa gucitwara, nĩ tondũ wa accountability ningĩ ngabangithio tena. Na TikTok no nginya ũkorwo wĩ accountable mũno. No nginya ũkorwo wĩ accountable. Ta rĩu thaa ici kwĩna mũndũ twarutithia mbia mũhuko, ndikũmũgweta, arorĩte na 50, mwathani Ngai. 50,000. Swings Maunu amũhũrĩra thimũ amwĩra, mwanake, Utasalimiwa. ciringi 50,000 rĩ citiokire, cokia mbia icio. Rĩu TikTok matiendaga nonsense, na mangĩkũnyita ũngĩaga accountability, Tũngĩamũgĩra biũ. ũkũrutwo, nĩ ũkũrutwo rungu ruo rĩrĩ. Nĩ acokia. Nĩ acokia mbia. Aratwara kũ mbia ciene? He araugĩte atĩ nĩ kĩrĩa nĩ agwĩra. Cierĩtwo citũmwo, agĩtũmĩrwo na namba yake na ndaroka gũcitũma. Ndamenya twĩna mũkwa. Rĩu twĩ hau handũ a Gulf rĩ, njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ Kenyans arĩa me Gulf nĩ marutaga mawĩra maritũ mũno. For an example, ta imagine gũthambia mai ma mũndũ mũgima, gũthambia cũcũ mũkũrũ kana mũndũ mũrwaru, arabu mũndũ ũcio rĩ arute ciringi ciake 500 na hacoke hage accountability ya ũrĩa mbeca icio cieka. Ndakwĩra, reke ngwĩre, ũngĩgeragia kũhuhia social media ũkaga ũkarigwo wĩtagwo atĩa we. So niĩ no nyende gũcokeria andũ aitũ a Kenya aitũ arĩa me Gulf, na nĩo TikTokers. TikTokers aitũ arĩa me Gulf, hingo ciothe twakorwo na thĩna kana mĩcango, nĩo makoragwo me nambari 1. Tũcoke tũthiĩ rũraya, US, akenya aitũ nĩ marĩ tha nyingĩ mũno, ũgakora kwĩna a certain group yerutire hingo ciothe tũgĩteithia community, makoragwo hau mũstari wa mbere. That is true. No nĩgetha tũkinye hau ũkũnjũrĩtie ha mĩaka 5 rĩ, ndĩna woni nani ta mũtumia mũkũrũ, mũtumia wĩna mĩaka 47. What do you mean? Yes, no njuge atĩrĩrĩ, na inyuĩ ciana citũ, nĩgetha tũkinyanĩrie cioneki icio cia kuga ũguo rĩ, no njugire ũrĩa njugaga, umoja ni nguvu. Utengano ni udhaifu. Lazima tukorwo na ũrũmwe na andũ matige gũkungia arĩa angĩ wara. Ĩ ndĩraigua nĩ twetia 50. Swings Mauno nĩ etie 5. Swings, thank you so much. Swings ni hapa. Swings We. Mauno. Swings, swings. Na nĩ mwanake ũcio angĩrakara ũrĩa akoragwo e mũũru. Ndakwĩra. Mena Chris Kirubi He's a harĩa. good guy. Yes. Yes. Atirĩrĩ mũndũ gwĩtwo CID Yes. wa kũrĩa mwena wake wĩna mĩbango ĩngĩ o yothe nĩ kũgerera kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok yaku ya gũteithia kana rĩu ũraugire, "Ah, that is enough." Ndachieve. Mĩbango yakwa ĩ nĩ ya gũteithia, nditigĩte. Wow. Ona thaici tũraria haha ĩ, no ndĩrabangire maũndũ ma Embu ma mama gift. Hapo sasa ndio nilikuwa nataka tukuje. Eh, Mama sasa, gift. eh, nimeshapanga hiyo, hata group iko karibu kujaa tena, watu wameanza kuchanga. Tamaka. Watu wameanza kuchanga sasa tu, tu nini tu, wenye wanalipa fare bado wana book nini magari juu watu wanataka kuenda wengi. Mama gift ni kũrwara mũrwaru nake. Eh, Kana. kana gake. Kana gake. Kahũthagĩra Eh. oxygen. Oh, Yes. my. 26 is my birthday. Wow. Yes. Wow. Since is your birthday, Mnashare birthday pia moja na tunahitaji Uhuru. usaidizi wako wewe Joy Macharia. Nĩ Ngai na bure. Si hata Uhuru Nyoka ni inafure. hadi 26. Eh, Karibu sana. Eh, Tutafurahia Hata sana Uhuru by ni the hadi way. 26. Hata ni 26. Yes. Tunashare birthday na Tunashare birthday. Ingĩaũka kũina bure ndigagĩtũma ngiri ciakwa 10. Eh, tutumire Sisi gũgĩka o kaũndũ. Eh, Nĩ cigwĩka kaũndũ. Either njũke kana njae gũka 10,000. Yeah. Ĩtiguo nĩgetha tuone kana mama gift nake nĩ agũkenera na birthday Eh. yakwa nani ngĩigue ndakena. Eh, nĩguo. Imagine mũndũ agĩteithio kũigua nani birthday yakwa 26 rĩ harĩa mũndũ ndacitũmire a smile. Yeah, sure. Eh. Tondũ rĩngĩ no ngĩremwo nĩ gũka tondũ hĩndĩ hihi rĩngĩ ũkĩrĩ na family na kĩ. Eh. But at least I'll send 10,000. Yeah. Wow, thank you so Nĩgetha much. njigue nani ndihota atĩ ũguo. No anyita itemi. No ndanyita itemi nĩ njega. Eh. Na njũrie Priscilla, Yes. ũhoro wĩgiĩ TikTok nĩ tuonaga ta rĩu mũndũ ũhoro wĩgiĩ bullying, bullying na online. Yes. Iyo ũmĩoyaga atĩa na ta rĩu we ngũrie tondũ we ndĩramenya nĩ ũndirĩte na nĩ ũndirĩte na bullying. We ndigwĩciria nĩ Maũndũ mau nĩ mahanĩkaga Eh. no wega ĩndaga ũgakira. Aha. You just ignore. We ndĩrĩ ya kũhutia mũno. Yahutia mũno. Ũyũ to nĩ Ona ni ahutĩtio. ngĩambia ngurubu ĩ, kwĩna challenge kwĩna challenges ndagereire, ũkaigua mũndũ bithi he madam wokĩte aprejete 400. Rĩu Ni 400 kana 400? 400. So nikiandika hapo, unaona venye mtu ana edit, uka edit alafu uka copy paste, unatuma, unaipaste tena, so jina yake sijui venye ilienda ikiaga hau. So alikuja kwa DM yangu akaniambia mi ni scammer. Warumirio ta boss. Yes, akaenda kwa group akapata madam mwingine, sijaijua lakini anakuanga nje ya nchi, sijui ni wapi, anaitwa Mirisara. Eh, akamwambia huyu jamani ni Scam. scammer. Oh, dear. Na huyo madam ndo alikuwa ametoa pesa mingi kwa group, lakini madam alikuwa ananijua, so alikuwa anataka kuniharibia jina. But sasa watu wa group tulifanya nini na Na tukasikizana, yes, na ikaisha. hiyo mambo ikaisha. Hata Wow. tulikuwa tulimuuliza tukurudishia hata ikiwa 800. Eh, ni ndio tio kĩgia. Eh, mũndũ Lakini, mwakĩrĩ alafu unajua challenges hazikosangi, so natakanga tu okay ayumia. Mi kuna siku nilikuwa nakaanga hivi, unajua nilikuwa na deal na contribution na na deal na fare, riu ndahana mũgũrũ kiu nĩ gabuku kwandĩka gwĩka atĩa gwĩka atĩa, ona ndĩ harĩa harĩa ndĩ njikarĩte thĩ no ndĩreka ũũ no tondũ ndĩrenda mathabu mothe maiganane nisiende kuleta confusion hapo. So nilikuwa nahakikisha kama ni mtu amelipa fare, ndaandika rĩtwa rĩake rĩa M-Pesa, namba yake ya thimũ, kila kitu, contribution zote nimeandika kila kitu, na alafu ni copy paste zote kwa group. Ũrĩa ũcio nĩ kwĩrutĩra. Nĩ kwĩrutĩra. Kũnene mũno nĩ wĩra mũnene Charles mũno nĩ makĩria. kwĩrutĩra. Yes. Ũcokete ũkaigua mũndũ nĩ arakũbully online nĩ ũkũigua ũru. Bullying Joy rĩ nĩ kĩndũ kĩngĩtũma woe mũkanda ũthi wĩcurie, no nani reke ngwĩre ongorwo kwĩ kaũndũ thikũ ici rĩu kanjakaga, publicity nĩ publicity, either nĩ kũnuma mũranuma, as long as nĩ ndĩramenya ti ũru ndĩreka niĩ, ona mũngĩtinda hau mũkĩnuma niĩ ndingĩmakio nĩ ũguo kũnuma kũratũma niĩ thiĩ na mbere na gũthonga na mbere. Yes. Ta ũmũthĩ ndingĩaga gũkorwo ndĩndumĩtwo maita maigana ũna, no rĩu rĩ ona wanuma rĩ niĩ bado no ndĩrathiĩ na Na mbere. Thĩna rĩ nĩ ũrĩa we ũgũtake kaũndũ kau, wona wakoya na hasira noguo andũ acio magũka ma celebrate na mathiĩ na mbere na gũkũru Na gũkũruma. Na gũkũruma. Juzi nĩ ndĩrekĩte content ya pregnancy na Wakenya wakaamini niko na Na ujauzito. nikakuuliza mimi mwenyewe iko wapi? Yes, na tũgĩcemania hau ũguo Na hau. ngĩkũria nĩ ũkũnjĩra kũrĩa wĩigĩte. Rĩu rĩ niĩ ndiakĩrĩ na kĩ na indo icio ndarĩ na kiro 125 nĩ kũrĩaga ta ngũrwe, Ndĩramenya. no thaa ici ndĩ na 108. Woire ka challenge Nona kau. twĩna wanja hacari nĩ tũrambirie thabarĩ ya weight Ndĩrakorire loss. harĩa rũirũ handũ we. Ĩni rĩu nĩwona rĩu bullying no nginya andũ Ũkamĩoya positively. Mũthuri wakwa twathi na Mombatha nake rĩ, andũ maugire atĩrĩrĩ, bundi wake anakaa bundi wa Gacagua. Rĩu mũthuri wakwa akĩnjĩra, Ngai ni ndiga ũthiĩ social media wĩ wika, niĩ wana ta ũcio ndingĩwenda. Na ũndute. Ĩĩ, rĩu kwĩna andũ matendaga maũndũ macio, no niĩ hakwa, in fact, the more ũranuma niĩ noguo ndĩrethire na mbere. We nĩwe wĩ kũu we rumanaga, niĩ ngathiĩ na mbere na gũthonga. Na njongerere njuge atĩrĩrĩ, Joy, ciana citũ Gen Zs rĩ, mena message marenda gũkinyia. True. No matirĩ marona bado, ona twĩna TikTok bado matirĩ marona mahinda mega ma kwĩji express. But niĩ no njuge ciana citũ nĩ iratũbatara, makaga tũkaga Kũmaigua kwĩyumĩria kana kũmathikĩrĩria. Ĩĩ, tũgatinda ohoro hau harĩrĩ hakũmerĩra ũhoro wa rũciũ. We nĩ ũraimagine ma ũthomithie mwana ũkĩmwĩraga atĩ we tathiĩ wĩkĩrĩre kĩo ũmenye rũciũ rwaku nĩ rũkagĩrĩra, arĩkia agakwĩra arenda gũthiĩ university, ma ningĩ ũgathiĩ ũkoya marũni ũgathomithia mwana waku, arĩkia rĩu ningĩ agoka ĩhĩ agathiĩ ũgeria agakũingĩra ngakũ, ũkaoka ningĩ ũkoya rũni ũgathiĩ ũgaitĩrĩra mwana waku, mũkageria gũkarema. Finally ciana icio ciĩkuo ciĩ desperate ũru biũ, na nĩcio ici ũrona mena ũru mũingĩ biũ, magacoka makauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ sisi kwa sisi. I know. Ĩ atĩ wĩna 100, magathi magatwĩkĩra nginya mathabu. Ciana ici nginya nĩ makinyire nginya gũtũbanga. Na no nginya tũbangĩke. Magatwĩkĩra nginya mathabu, makona atĩ ingĩruta ciringi 100 rĩ, tũrĩ a Kenya 400 rĩ, no twake thibitarĩ. By the way, ciana Kenyans marathiĩ India gwĩka atĩa? Marathiĩ India nĩ tondũ wa rĩrĩ, hena mathabu tũtarĩ twaikara thĩ ta bũrũri ũyũ Tũgeka. twĩke. Na koguo rĩ, o rĩu ciana citũ rĩ, nĩkĩo rĩu maratũhingũra maitho atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta Gen Zs twĩna ũhoti wa gũikara thĩ na tũmenye atĩ Kenyans aitũ matirĩthiaga India nĩ tondũ wa mbeca cingĩoneka, tondũ wa mbere Kenya tũtirĩ athĩni, nĩ gũthĩnio tũthĩnagio. That is true. Kana nĩ wanyita Gĩkũyũ? Ndanyita, nĩ ndanyita, ndanyita wega mũno. Koguo rĩu Gen Zs nĩ tũikare thĩ mũtũbange. Yes. Yeah. Twĩrorere. Na ndĩrakwa nĩ magũtũbanga ti wana. Tuikare backbencher. Yes. Okay, no magũtũbanga no matigagĩtũikie nja biũ ĩ, tondũ ningĩ hena handũ tũngĩrĩra maithori mahana ma kĩrĩa. The beauty of it nĩ atĩ Yes. nĩ maratũ include harĩa harabatarĩkana, tondũ na gũthiĩ kũrĩa kwa kũrĩa ũthaya ndĩronire nĩ mũratũ include, mũtinatũikia nja mũno. Nĩ ndĩronire nginya mofam nĩ marokire, andũ aingĩ nĩ marokire na mũrama embrace na kaũndũ kau gagathakara wega mũno makĩria. Na mũndũ kĩũria gĩkĩ gĩthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo CID wa Kiambu Road, rĩu ndĩgwĩtagwo ũguo wa Kiambu Road. Gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩroka ndĩrona ta gĩgakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo uge wa Gen Z handũ kana wa TikTokers. Gen Z hau ha Gen Z mũno nĩkĩo ũrona tũtirendaga kũingĩra maũndũ ma politics mũno. Yes, tondũ nona andũ aya nginya nĩ matũriganĩirwo. Rĩu ithuĩ tũkinyĩte handũ nĩ tũrenda kwĩrũgamia. Yes, rĩu ona gĩkeno gitũ nĩ tũkaigua mũ Gen Z hana nĩ MCA handũ kĩ, tondũ ithuĩ Gen Z nĩ tũhingũkĩte maitho. Yes. By the Na way, ũndũ ũcio wa politics nĩ mũrahũrire mũno kũrĩa. Tũtirawenda. Yes, tũhingũkĩte maitho, nĩ tũramenya rĩu ta Gen Z nona nĩ tũ yani twĩna tũ idea twĩho tũingĩ mũno, nĩ tũrona andũ nĩ marateseka. Yes, ta rĩu ona tũngiuga ndirenda kũingĩra maũndũ ma thirikari mũno, no rĩu nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na nona ta gwa thirikari nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mbia ta ici cia gũte, nona toguo tũrathiĩ gũteithia, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mbia ta ici. Na nĩ gũkoragwo titi gũtikoragwo. Cithiaga kũ? That is the question. Nĩkĩo tũkinyaga rĩu tũkauga Kenyans for Kenya, Gen Z tunashikana, tũgachanga indo citũ tũgatwara kũrĩa tũgũtwara. Wow. Yes. Na mũtikorio kĩũria nĩ mũndũ. Ĩĩ, na tũtiratiga, no tũgũthiĩ na mbere. No mũgũthiĩ na No mbere. Ona tũkiuma Embu ngũkorwo ndĩmahete update kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ. Wow. Yes. That is very good, na nĩ ũreka kaũndũ kega mũno, by the way. Na kĩndũ kĩrĩa nguga rĩ nĩ atĩ ona kũrĩ o ũguo na magĩbangaga rĩ, ona ithuĩ tũrĩ ona uge, tondũ no wega tũkamarora, tũkamahingũraga maitho kũrĩa onao matarona, tũtigakĩhane ta tũrapenderea rũrĩrĩ rũmwe. No nginyanagia tũcenjie twauma kwa Mama Gift, ndamũthaitha mũtigathiĩ gwa mũgĩkũyũ ũngĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ no tũkorwo tũkorwo tũtarĩ na Nĩ waragania. No tũkorwo tũtarĩ na waragania. Tirenda gũkabira. Ũngĩkorwo nĩ sisi kwa sisi rĩ, twagĩrĩirwo tũthiĩ Gĩthumo kana tũthiĩ Kana Gĩthii Turukana. Kana Turukana rũndua. Hau no tũkorwo tũrutĩte wĩra mũthaka mũno, no tũngiuga atĩ tũthi kwa mũgĩkũyũ ũngĩ, ndigũkũhitha, no tũkorwo tũhinyanĩrĩirie. Ona update yakwa yarĩ rĩrĩ, rĩu ngwetha mũkabira ũngĩ. Yes. O, Gũkorwo mũkaruta gũkorwo njambaga gũbuatĩrĩra mũndũ mbere, no njambaga ta rĩu ona mama Gift, ngĩbanga maũndũ ma Karuma, no ndapostĩte ngauga atĩrĩrĩ, after gũkũ tũgathiĩ kũu, tũgathiĩ kwa mama Gift. Rĩu nĩ ngũkorwo na update menye nĩkũ tũgathiĩ kũu kũngĩ. Yes. He, ĩ nĩ mũgũtũbanga na nĩ tũgũbanga. Bũrũri ũyũ nĩ ũgũbangwo nĩ ciana. Bũrũri ũyũ ciana nĩ Tondũ na cigũthiĩ. ithuĩ nĩ twekĩrire atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ twendire hena hena nĩ twagĩire na gũkoroka. Rĩu ta rĩu ta imagine, Joy, ngũrie rĩ, mũndũ wa nduthi ũrĩa wathomire rĩ, certificate yake ĩ nyũmba na gũtirĩ maratathi araga rĩ, acoke oke areherwo nĩ mũteti ciringi 1,000 na reflector, ciringi 1,000 na reflector. Rĩu rita rĩrĩ ndiũĩ magacitwara kũ. Rĩu niĩ rita rĩrĩ niĩ ndiũĩ reflector icio na ngiri kũrĩa magatwara, no njuge na inyuĩ tutia tutikwaria tukiugaga atĩ hau nĩ anga nĩ kĩ na mũtira register kura, mũ register kura ũtukũ na mũthenya. By the way, Thinacara. Gen Zs na kura nĩ mũroya kura? Tũgũciga biũ biũ biũ. Ĩngĩkorwo ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ one of the kĩrĩa ya kũ-incite andũ moe kura, because it is very important. Tigakorwo no kuga tũrauga na andũ matioete kura, nĩ tondũ kura yaku rĩu nĩ andũ marauga twendeni kwa Fardosa. Na angĩ makauga Tũmũtwarĩre twende kwa mama maĩ. Mbeja, kwĩna Huyo ni Mkikuyu. TikToker. Huyo ni Mkikuyu. Aca, nĩ mũikamba. Kwĩna TikToker wĩho, mamu wao akoragwo na ritho rĩimbu mũno, ngwĩciria nĩ ta cancer somehow, na bado rĩ ngwĩciria aya magĩikara thĩ nĩ magũtwĩra, tondũ ithuĩ rĩu rĩ ma niĩ ndakwĩra, niĩ nĩ kũbangwo tũrabangwo. Niĩ wona andũ aya mauga niĩ tini wa imani, niĩ rĩu thaa ici niĩ nginyĩte gũbangwo. Ĩyo nĩ ndĩronire ona magĩgũbanga magĩkwĩra ũnengere MC Chris ama MC tondũ nĩ wa rika rĩao. Ĩ, ndakwĩra ta maka na njuge ũũ, nĩ tigai kwĩrĩra ciana citũ ũhoro wa rũciũ. Ongorwo nĩ itĩ nĩ inengerwo andũ ethĩ, ona niĩ mwenyewe. Joy, nĩ nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA gwitũ Laikipia, ndaheirwo kura cigana? Ndaheirwo 44, na rĩu tondũ thaa ici ndĩ mũgũthe nĩ ihinda rĩ, niĩ ndĩ na 47 ĩ, hihi nĩ ngageria hanini ĩ, no ndĩrenda gũkwĩra ongorwo nĩ gwitũ Nyahururu, mwanake wĩtagwo wa Ndeto nĩ anengerwo kĩrĩa, nĩ anengerwo gĩtĩ. Anake anini, anake, ũkĩrai muoe matimũ na ngo, mũkĩre mũrũgame itĩ, ti muge hau atĩ nga Gen Z anga sisi kwa sisi. Nĩ mokĩre marũgame itĩ, tũirĩtu tũnini nĩ tũkĩre tũrũga, mũndũ akauga niĩ nĩ Agaceri wa ndĩrarũgama, tondũ women this rep. time round reke ngwĩre, andũ ethĩ nĩ matige gũtinda makĩrwo ũhoro wa rũciũ, na niĩ hau nĩho ngũrũgamĩra atĩ niĩ wa imani ingĩtua njĩrwo rĩngĩ nĩ tuge nĩ mũndũ waigua mĩtĩ gwitũ Nyahururu atĩ wa imani we ũrona ũgũsapoti ngũsapoti mũndũ mwĩthĩ, atumia akũrũ inũkai awacuka John, kumia hĩndĩ ya kĩrĩa, kumia hĩndĩ ya Moi ũtũraga o hau, ũthiaga Atĩrĩrĩ. ũthiaga mbunge ona ndũkĩnogire nginya thauti, inũka. Inũka. Inũka roho safi, ũtigĩre andũ ethĩ mahote, mũndũ wĩna ũcamba, mũndũ ũrahota gũkĩra thinacara. Joy, niĩ thaa ici ndingĩũkĩra, ndirahota gũkĩra tene, ti kwenda, nĩ mĩaka. Nĩ mĩaka ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ twĩtĩkĩre tũrĩ andũ tũnogire. Twehererei. Andũ aya anini nĩ matige gũtinda makĩrwo ũhoro wa rũciũ, nao rĩ metĩkĩre gwĩthamba, mokĩre matwĩre atĩrĩrĩ, niĩ wa imani ndĩrenda gĩtĩ kĩna. CID nĩ akarũgama akauga ona niĩ ngenda ngenda kĩndũ fulani. Okorwo nĩ areigua ndangĩhota ũhoro wa siasa, nĩ amenye position yake, amenye harĩa akwĩrũga akwĩrũgamia. No ũndũ wa gũtũra twĩraga ciana citũ atĩ ĩhĩ mwĩhoke iyo Ngai rĩ, tũkwĩ ma ciana citũ mwĩhoke Ngai na muoe ikinya rĩro ĩrĩ we haiya. CID, we ũkuga atĩa ũhoro wĩgiĩ itĩ na Gen Zs? Ici nĩ itĩ ta rĩu arĩa no he andũ maikarĩire itĩ icio mĩaka mĩingĩ mũno, rĩu cingĩheo Gen Z. Kuma hĩndĩ ya Nyayo. Kĩu Mũndũ aikarĩire gĩtĩ kuma hĩndĩ Kĩu ya nĩkĩo kĩega tũhingũrĩrwo na Gen Z mawĩra. Andũ aingĩ mathomete ma Gen Z matirĩ na mawĩra. Mũndũ ũcio nĩ mũthomu, arĩ o mũciĩ na certificate ciake, ndarĩ ona wĩra, na gĩtĩ ta kĩu, na no ahote kũrũgama na arute wĩra mwega mũno. Mũndũ aikarĩire gĩtĩ ona mĩaka mĩingĩ na ndarenda kuma hau. So Gen Z nĩ kanyamũ tahetwo? Nĩ kanya tũtahetwo. No njongerere njuge atĩrĩrĩ, ma ũira wa ma, tondũ matukũ maya no tũkĩmonete rĩ, niĩ ndĩrenda kuga ũũ, maregagĩra itĩ-inĩ icio nĩkĩ? Tondũ hena mũnyũ matũraga macunacunaga, ĩ matũraga matũhinyagĩrĩria, na ithuĩ ndauga bũrũri ũyũ tũtikorwo tũrĩ athĩni, nĩ gũthĩnio tũthĩnagio. Yes, hau nĩ ma. Andũ acio rĩ maregagĩra itĩ-inĩ icio nĩkĩ? Atĩ we warĩ hĩndĩ yakuo ya Kenyatta, na rĩu thaa ici wacoka woka hĩndĩ ya Moi, twacoka tuoka hĩndĩ ya Kĩbakĩ, na nginya thaa ici no ũreta mũhecimiwa. Thiĩ ũkahecimiwa gwaku nyũmba, ciana citũ cione itĩ. Niĩ ndingĩmapembereza ona ndagĩka ona ĩmwe. Inũka na andũ acio. Acio matikanakorwo ballot-inĩ, by the way, by fire by force, yes. Woi, CID Kiambu Road. Yes. Bana Gen Z matihoreraga ũguo, ndũkĩhorerire mũno. Aca tigore. Karetigĩra mũkũrũ. Nĩ gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria. Gũthikĩrĩria mũkũrũ ũkanyita raithi yake wega. Ĩni metĩkĩre nĩgetha onao mathiĩ na mbere rĩ, metĩkĩre bado gũtũthikĩrĩria. CID, harĩ wĩra ũngĩ ũrutaga tiga gũbanga maũndũ 1 2 3 magũteithia Maũndũ ma jamii? charity. No ugire kũhaca ũguo. Kwa kahinda no wĩ mũthomu na wĩna maratathi maku na kĩ Ena na kĩ. maratathi, mwanake ũyũ ndarĩ wĩra. Nĩ ũraigua kambuni ya mbere ĩrĩa yamũhe wĩra ma nĩ Infinite. Andũ nĩ meyumĩrie masupport mwanake ũyũ, tondũ wa mbere ena kĩoneki. Ũngĩkorwo nĩ arahotire gũtũbanga tũrathiĩ ũthaya rĩ, ma andũ nĩ meyumĩrie, kambuni nĩ ciĩyumĩrie cihe mwanake ũyũ wĩra, yes. Hĩndĩ rĩu mũndũ wĩtagwo CID ũkorwo Yes. ũthomire wĩra ũrĩkũ, kana nĩ wĩra ũrĩkũ we ugaga ũcio nĩguo ũngĩũruta mũno mũno makĩria? Wĩra ũrĩa Kana nĩ ingiuga- kwenda kura tũkũhe cia gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri? Aca, Eh, nĩ kĩu nĩ very fast. Ngũnengere yakwa ikarage nayo. Ngũnengere kura yakwa niĩ ũikarage nayo already, yeah. Eh? Cokera kĩũria kĩu rĩngĩ. Ũkoragwo ũthomeire wĩra ũrĩkũ, kana hihi ũkoragwo wĩbangĩte atĩa thĩinĩ wa gĩthomo gĩaku kana kĩ ũguo, kana we ugaga reke ũteithie andũ, ndũkwenda ũndũ ũngĩ? Niĩ nyendaga maũndũ ma charity. Wow. Yes. Wow. Rĩu ngiuga kaũndũ kangĩ njĩkaga rĩngĩ ga kũhaca ũguo nyone gabĩa, no ugire kũhaca nĩ mũno ngoragwo kĩrĩ hau Kĩrĩnyaga Road, nĩ hacũraga Ah, ũguo. wĩ haha Kĩrĩnyaga Road? Ĩĩ, nĩ Na hacũraga. thũita mũini. CID ũroria atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda kũruta? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda kũruta? Ũthomeire ki ũmũthĩ ũyũ ũngĩtua, tondũ nĩ ndĩrera andũ meyumĩrie makũhe wĩra rĩ, Yes. nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda apart from charity? Charity ti wĩra, charity nĩ kĩndũ twĩkaga after twathũkũma rĩ, Wĩra- tũgagĩũka nginya na mbia citũ. Ũngĩenda kũruta wĩra ũrĩkũ? Wĩra o wothe. Wow. Yes. Rĩu tarore. Ndũngĩcagũra wĩra. Ndingĩcagũra wĩra. Yes. Wĩra owo. Actually, rika rĩrĩ gũtirĩ wĩra maracagũra, na nĩ ngwenda kĩndũ gĩgwĩta atongoria aitũ marore kaũndũ kau, atĩ gũtirĩ kĩndũ Gen Z aracagũra, bata nĩ kĩndũ Bata nĩ ekũinũkia wĩra. na atige gwĩtwo mũici na atige gwĩtwo mũkora, Yes. nĩgetha andũ ta aya tarĩu ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Othaya na nĩ mwatwara indo nyingĩ wega mũno na bamĩrĩ ĩyo yakena Piũ, mũno. piũ, piũ. Piũ. Wow. Na nĩ ngwenda gũtambũra kahũni kanini kangenirie mũno. Kahũni kau gatumire ũrĩrĩ na kakĩgũra mattress getagwo Latest Furniture. In fact, biacara cia andũ aya anini nĩ marageririe kwĩyumĩria na rĩti ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Na no njĩre andũ a Nyĩrĩ gwitũ Thaya atĩrĩrĩ, supportini kahũni kau kanini getagwo Latest Furniture, gũrai indo biũ kwa ũingĩ, na nĩ tũgũgacerera hivi karibuni. Alright. Yes. CID, hena andũ magũthikĩrĩirie marauga kũrĩa mwena wa TikTok no CID Kiambu Road. Kiambu Road. CID Kiambu Road. Yes. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ wĩtagwo CID Njĩtagwo Kiambu Road? Yes. Gũkũ Kĩrĩnyaga Road nĩ spare na 1212. Kũhaca 1 2 1 na 2. na kũhacũ ma hustling. Yeah. Na gũkũ kwĩna mbia Kĩrĩnyaga Road, ndũngĩnjĩra gũtirĩ. Kĩrĩnyaga Road nĩ kũrĩtwo indo. Kĩrĩnyaga Road ona nĩ ndutangĩte. Nĩ kwa makuo na mariũka. Na ndirĩ ndahũta mũno ndĩkekeirwo Kĩrĩnyaga Road mũndũ ndahũtaga kũndũ kũu mũno ũguo. Ningĩ nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ TikTok. TikTok rĩ, ĩteithagia mũndũ atĩa? Tondũ Yes. he mũndũ wĩna account, Yes. na account ĩyo yake ndaramenya no athũkũme nayo. Yes. Ndaramenya account ĩyo ya TikTok no ĩmũteithie eta mbeũ njĩthĩ, na tondũ cuĩ no maita maingĩ tũkoragwo tũmĩigĩire mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ 1 2 Ndaramenya no one mũtumia. Ndũramenya- O hau. Ndaramenya no agĩe mũndũ o hau. TikTok. Yes. Ndaramenya no ahikie Viki na Liam o hau. Mũtumia join. Kana kairĩtu ka Wangigĩ kana Ferry. Kairĩtu ka Wangigĩ. Ferry. Kairĩtu ka Wangigĩ, aca, kairĩtu ka Wangigĩ. Kairĩtu ka Wangigĩ na Ferry, na Ferry, na wanja na wawanja mone mũndũ. I know. Tũgũcokereria nĩ thaa 9, twambe tũthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩthomerwo nĩ Aunty Fidelis Wang'ang'a. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 9: arũme erĩ arĩa nĩ mũruti wĩra na mũmwandĩki nĩ makuĩte thutha wa kũgwa ndemu-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kamangũ gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu. Arũme aya erĩ marataga maĩ ma gũitĩrĩria mĩmera mũgũnda Ũmwe arateretha na kũgwa nake ũrĩa ũngĩ akĩgeria kũmũruta aragwa onake arakua. Mĩĩrĩ ya erĩ nĩ ĩrutĩtwo nĩ athambĩri a kwĩrutĩra thutha wa mũingĩ gweterera kwa ihinda rĩa mathaa 10 ahonokania kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithia na matinauma makinyĩte. Mũingĩ ũrĩa hũthagĩra maĩ ma ndemu kũrĩma rĩu marorio mahũthĩre njĩra cia kĩrĩu cia gũtahĩrĩra maĩ nĩguo gwĩthema ũgwati ta ũcio. Mĩte na maĩ maya possibly tondũ gũtirĩ mũndũ ũrarĩ ho aranyororoka aranyorokia nginya ũcio ũngĩ tondũ maratahaga maĩ na buckets magĩitagĩrĩria mĩmera, so gũtinamenyeka hau hau tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩ hakuhĩ, mararĩ o erĩ magĩtaha maĩ. So ũtukũ nĩguo kũracokire gũkĩmenyeka hĩndĩ ĩrĩa maregire kũinũka mũciĩ moka gũcario matirĩ kũndũ he mũciĩ ũrĩa wĩna macakaya maroneka matirĩ kuo, na gũcoka kũrorwo gũkũ haĩ kũrakorwo nguo ciao cikĩrĩ haha kando, marakĩmenyeka nĩ makĩguĩte. Rĩrĩa athuri marokire ta acio maradive, acio manjĩrĩria kũmaruta, ũmwe aradive na aramaigua nĩho arekire clarification atĩ andũ acio erĩ me gũkũ thĩinĩ. Niĩ njĩtagwo Reverend Ng'ang'a na ndĩ mũciarĩrwo wa gũkũ. Want to contemplate what actually could have happened, but for now the scene is as it is now. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩreganĩte na ũhoro wa kwĩrĩkana nĩ ĩratũmire maobitha ayo kũrutũrũrithia aikari a Kangemi arĩa makĩte hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Nĩ thutha wa aikari gũikia makaya makiuga kũrĩ na gĩkundi kĩa maobitha mambĩtie kũgathĩka itoka mita 60 kuma rũĩ rũu, rĩu makĩũrio mathame. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe aikari a matũra ma Kangemi, Kawangware na Dagoretti gũkũ Nairobi arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi makoretwo na wagagu wa mĩgũnda yao kũrengwo mita 60 nĩguo kũhe kanya gũtherio kwa rũĩ rũu hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Because the people who came and erected beacons in Kangemi were very hostile and they were accompanied by armed police. When people dialogue, you don't need to bring police officers. Let there be law followed. Not even the basic procedures of acquisition of private land for public development are being followed. So on what basis have beacons been erected? That's a question we're asking. Nĩ ndeto aikari mekĩrĩire nganja na kuga thirikari ndĩrabatara kũmeheria nĩguo ĩtherie rũĩ rũu, gũkũ makĩregana na mĩgũnda yao yoywo nĩ thirikari nĩguo yake nyũmba cia mũingĩ cia thogora wa thĩ thĩinĩ wa mĩgũnda yao kĩũmbe. What we have problem with is a project being done without our knowledge and without informing us. If the government wants to take the land for any whatever purpose, we are not fighting the government. The law is there to protect the government and even ourselves. We saw Michuki clean Nairobi River without necessarily interrupting other people's property. We have seen affordable housing coming up. People are not being driven out of their homes. Kangemi is an let the government be gentle. Let Marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mĩbango na waki thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi, thirikari ya kaunti yugĩte gũtirĩ andũ ĩtũmĩte makayanie mĩgũnda ya aikari a matũra macio. Abitha wa mĩbango Nairobi Patrick Kanaro akiuga mbere ikinya rĩu rĩtacoketio no nginya gũkorwo na gĩikaro kĩa mũingĩ. We maintain our position as a department. This program, it must be guided by a spatial plan. And a spatial plan is a plan that is prepared through engagement by government and the people, because it's a plan for the people. We take note of the concerns of the people of Kangemi and Dagoretti. Kamĩtĩ ĩyo nĩ yerĩkithĩtie mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio nginya mĩtaratara yothe ĩkinyanĩrio gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari. Anthony Kĩrago nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ĩno na ningĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno. I think the minister has said that he's going to recall the directive of 60 meters and follow the law. He knows what the law says, is that he said that he has not sent any surveyors to put any beacons along Nairobi River, and we want to remember that land and surveying are both devolved functions. So he's going to recall. He actually evaded the question that whatever is happening in the river is null and void at the moment. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura no ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ nĩ mĩhang'o ĩrekururia kuona andũ matirĩ maretĩkĩra kumĩra na njĩra nene. Na arũgamĩrĩri a mĩhang'o ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo rĩu marorio ũnyitanĩri wa anyiti itemi nĩguo kũmahotithia gũkinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Gũkinyĩria hwaĩ wa ira andũ 16 tu nĩo marandĩkithĩtio ta aikia erũ a kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno mwena ũyũ Bernard Muse, matanyĩte kwandĩkithia andũ erũ matanyihĩire 38,000 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Nĩ kumana na ũguo matarĩirie marĩ cemba ona gũkinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria matanya mao. Tutatumia mitandao, tuko kwa mitandao hii eneo la mbunge. Pia sisi tutaungana na viongozi kupitia kwa hiyo mitandao, wahimiza vijana sasa, ama mtu yeyote mwenye anja msajili kuchukua kura akuje tumpatie kura. Kura ni free na tunapeana kwa muda kidogo sana, dakika 2-3 tusia kusanjili na unaenda kazi yako. Mwena-inĩ wake mũnini wa kamishona Kajiado ya rũgongo Yusuf Mohamed nĩ athiĩte na mbere na gũthinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ wa Ngong'o. Hii ni wakati tunaomba na tunafikia hususan especially vijana Gen Z waweze kujitokeza na kujisajili. Then inakuwa ni rahisi wao sasa kufanya maamuzi na kuchagua kiongozi wanayemtaka ama kuchagua viongozi wanaowataka, na itakuwa pia ni njia ambayo wao wanaweza sasa kuweza kudumisha amani. So hii ni wakati mzuri na tunawaomba na tunawasahihi waweze kujitokeza na kujisajili. Ni wakati wao, ni fursa yao waweze kuitumia vizuri wakati. Naomba wale ambao hawajachukua kura na pia ambao hawajachukua mavitambulisho wachukue. Enda pale kwa IBC hapa Ngong karibu na maofisi za DCC wachukue kura hapo ili tuweze kubagua 2027 bichi na bivu. Kwa sababu sasa wakati huu tunasema majenzi, tunasema watu wote wanaona ile shida ambayo iko Kenya. Watu usipokuwa na kura, na ujue kura ndio ngao yako na ndio itaamua kesho ya watoto wako ama mababu zako ama watu wengine. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩari. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa nĩ marutĩte mũkana wa kwĩheria kwendagia kahũa kao kwĩ National Coffee Exchange NSE kũrĩa mekwandĩkithia gĩkundi kĩao. Ũũ nĩ thutha wa arũgamĩrĩri acio kuma kaunti 10 cia Bomet, Kericho, Baringo, Nyeri, Gĩthii, Kirinyaga, Makueni, West Pokot, Machakos na Bungoma maugĩte rũhonge rwa NSE nĩ rwanyitanĩra na thirikari kũmahinyĩrĩria gwĩtĩkĩra marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe nĩmo DSS. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa ikundi kĩa thothaitĩ cia kahũa Nachu nĩwe Bahama Mũrĩithi, nĩmorĩtie mũgathe William Ruto gũkuruhania arĩmi a kahũa ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ na agũri a gatagatĩ arĩa maugĩte nĩo makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi. DSS iende kwa society. Tunasema ya kwamba sisi tukiwa wakulima, DSS haijui mkulima sana kuliko society. Ni mwaraga horo wa DSS. Ni turera minister Oparanya na tutiragwagwa ati kahũa nĩ gaitũ tigake. Maigua NC matigũtũthikĩrĩria na matikatũtera nao rĩ. Tũgũthondeka thoko itũ na twĩtiarĩ, twĩna indo cia gwĩka ũguo, twĩna ũhoti wa gwĩka ũguo. Ngorono ya wonjoria. Mũingĩ bũrũri-inĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria mathomo na mathabu ma wonjoria mbere ya mambĩrĩirie kũigithia. Mathomo maya marĩa makoretwo magĩkinyĩrio ikundi hamwe na handũ kĩũmbe nĩ ikundi citarĩ cia thirikari kũrĩa kĩheri kĩa andũ gũkũ bũrũri-inĩ matarĩirie kũgunĩka kwao. Mwandĩki witũ Robert Wamaina kuma kaunti ya Naikuru nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa gĩthirikari kĩa Work for Life kĩrĩa kĩheanĩte mathomo kũrĩ magana ma aikari na ahũri biacara mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kĩoneki kĩnene arĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ mathutũkania mbeca cia wĩra na ciao cia mũhuko nĩguo gũthara biacara nyingĩ cia onjoria nini. Ũyũ arĩ Jacinta Njeri, ũmwe wa arutani gĩkundi-inĩ gĩkĩ. 80% nĩ tuonete success ya gĩkundi gĩkĩ tondũ nĩ andũ aingĩ o hamwe na acio maigĩte biacara harĩ na arĩa biacara ciao ciarĩ thĩ nĩ cituĩkĩte cia gũtherema. Kũringana na Maurice Kafuye kuma bũrũri-inĩ wa Uganda, akiuga mathomo maya nĩ ma bata harĩ ũkũria na wonjoria wa bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra biacara ciothe makĩria iria mũingĩ wanjĩrĩria nĩ iragacĩra. We've seen over time, we've trained over 30,000 people to start businesses, and we are gladly seeing the fruit coming out from a number of different countries, and Kenya is one of those countries. So we are very proud and excited to be in partnership with People Bridge to create more impact in what God is doing. Aya nĩ amwe a arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya. Nimeweza kujua kuhesabu faida, nimejua vile ninaweza fanya wale ambao ninawauzia wapende kila kile ambacho ninakiuza na pia kujiuza, kwa kizungu ni marketing. Ya, naweza kujiuza vizuri katika mitandao na katika TikTok na kila mahali. Maundu ma kuruta biashara, guikarania na customers aitu, guhota guteithura na mbeca ciakwa na mbeca cia biashara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, ngorono ya wonjoria kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na macio nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Hihi nĩ ũrĩ ũcamba wa gũtungata? Nĩ wendete wĩra wa kũgitĩra? Ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya, arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook at official KDF, Instagram at kdf.info, TikTok kdf_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona kĩ. Ũngĩtio ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ tuba wa mathako. Yes, bamba mwanamichezo tuingire iharo-inĩ nani the super lady mugure wa Karuiru. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoretie ateng'eri a bũrũri makĩria arĩa manyitire bũrũri mwaro mahenya-inĩ ma thĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, na magĩkorwo makĩmatha ngoga 11. Ruto akiuga ũnyitanĩri na ũrũmwe wa ateng'eri aya ona mĩtugo mĩega arĩ imwe cia itũmi iria ciacũngĩrĩirie ũhotani wao mũnene thĩinĩ wa thĩ. Kenyans, especially the young people, and reminded the world that ours is a nation rich in talent, discipline, and resilience. Are not just athletes, you are role models, ambassadors of Kenya, and torchbearers of our national pride. As we celebrate your victories, let us also remember that discipline, resilience, and unity are the true gold medals that inspire. Minista wa mathako bũrũri-inĩ Salim Mvurya ona ũrĩa waumagarĩte na ateng'eri aya akiuga rĩarĩ na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩĩra makĩria. I was there together with the chair of the Parliamentary Committee on Sports, and I can tell you, Your Excellency, it was very, very emotional when Faith and Chebet were leading team. We all felt the Kenyan spirit. Njorua ya mahenya ma Olympics na ũrĩa nao mathire ngũga ya thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 1500 na betha ihenya-inĩ rĩa mita 5000, Faith Kipyegon akĩenda anake kwĩrutanĩria na gũkinyĩra na gũkinyĩria gĩkĩro kĩa airĩtu a bũrũri. Thank you to the ministry for really helping us to achieve this great milestone. Let me also take this opportunity to say a big thank you to Ambassador in Tokyo, Oile Moshira. Excellency, he did amazing job to look for ugali for Wanyonyi. I don't think tungepata gold medal kama ingekuwa hiyo ugali. Amalizie fini. But they are men pia were the other side of men. Because we did amazing as women and one gold medal from men's side. So men, you have to pull your socks up. Ateng'eri aya mekũnyitĩtwo ũgeni nĩ President Ruto thingira-inĩ wa iregi rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nake coach wa mahenya na ũrĩ na ũmenyeru mũnene Julius Kirwa nĩ atugĩtwo nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro ma mathako bũrũri-inĩ SJAK na ngerenwa ya coach mwega wa mweri wa kenda arĩ thutha wake kũnyitĩrĩra na gũtereba timu ya bũrũri macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ bũrũri-inĩ wa Japan na kũrĩa marĩkirie marĩ namba 2. Kirwa atongoririe timu ya ateng'eri a bũrũri kũiyũkia mũigana wa ngoga 11, 7 irĩ cia thahabu na kũrĩkia marĩ thutha wa bũrũri wa USA. Ĩrĩa mũthia bũrũri wacangararire na njĩra ĩno nĩ mwaka wa 2015 mũciĩ-inĩ wa Beijing, China, ateng'eri makĩmatha ngoga 16 hamwe nacio arĩ thahabu 7. Na nyabara mwerũ wa timu ya thigari cia bũrũri ya airĩtu Kenya Police Bullets David Bujego aratanya kwandĩkithia history na njorua ici cia rigi ya bũrũri kĩmera gĩthiru. Bujego hau gabere agĩtereba nyarari cia Kibera Soccer Women na eta mũteithĩrĩria wa coach timu-inĩ ya bũrũri ya airĩtu wa mĩaka thĩ wa 17. Once at a time, hii season nashinda moja, nashinda pia cup. Maybe nitakuwa the first coach ama one of the first coaches kushinda treble league na cup. Akĩongerera kuga athaki nĩ manyitũkia narua ũthaki wake megũkorwo makĩgetha matunda oro narua. So I believe tutakuwa one na lengo kubwa la Kenya Police Bullet ni CECAFA, so tutatry. Access tumepata hapo, they are good players. Initially tumeanza on Monday, good side. So ni ku understand philosophy na Kenya natarajia na niko sure niko na change na pia mtakuwa happy. Not only results, pia good football mtaona. Tutashinda. Bullet marambika kĩmera kĩerũ magĩtũngana na Kayole Starlet Jumamothi ĩno gũcagũrwo kwa Bajego gũkĩamũkĩrwo nĩ SG wa irabu cia borithi bũrũri-inĩ Chris Oguso. Football is only going to the CAF Champions League, and that's what we wanted. We had to speak to the CAF to bring this tournament back home here. It was played here nicely, and we have the home advantage. We never wanted to try somebody else. Wanasema mpira ni uhuni, na kulingana na ile iliyopita Kibira imetusumbua na mpira ni uhuni. Tayari ashaona vigezo ambazo lazima tuziongeze zikuje juu. Tunashukuru kwamba ataweza kuleta vigezo ambazo zilikuwa chini kidogo zitakuja juu. Ni kocha mzuri. Muthia nja wa bũrũri coach wa Barcelona Hansi Flick rugĩte no nginyanagia nyanake ciake ciĩbundithie kũiga ũgitĩri nĩyo defense warĩ thutha wao kũhotwo nĩ PSG hwaĩ moimĩte na thutha. Bao ya ndagĩka-inĩ cia mũthia ya Goncalo Ramos ĩgĩteithĩrĩria PSG kũmatoria na bao 2-1 ona thengia wao gũkorwo nĩo marambĩte kuona neti mbere ndagĩka-inĩ 19. Barcelona kĩmera gĩthiru maikirio nja wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League ikereka-inĩ iria semi-final nĩ Inter Milan na kũrĩa magũthirwo na bao 7 matũngana-inĩ ma maita merĩ. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Tatuĩria ũcio mũrĩ nake ũmenye kana wĩ wake ũtige gwĩtĩa nake ndũgakorwo ndũrĩ wake. Njĩtagwo kanda ya gĩturo na ũrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jemo wa Nyathira. Kũihũria nĩ ithaa rĩa kũihũria. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio takwendagĩra wega. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Mĩrĩ no itũthi no nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ wohago gacokokoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mĩrĩ no nĩ mahũa mukuru akigeria kwenina mikujo ya thiu kwihaka boda na abi na vena cidi mairo kariganirwo no tuhu tondu nguru nduri ndawa mĩrĩ no itũ nĩ ta kĩro kĩoma no gũitĩka wĩa mĩrĩ no nĩ mahũa mĩrĩ no nĩ ta kĩro gĩciaraga ta kĩro. Nake mũthuri ũngĩ tondũ arenda kuonekana hana kamwana acemwo nĩ njuĩrĩ njerũ mũtwe kehaka kantawe ũngĩhĩtio mwĩte mũthe ũkũringwo magego maitike na kwĩre mũthehe nĩ thoguo tondũ wa kũmũthũkĩria thoko haya mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka nake mũirĩtu ũngĩ mũkinyĩre ona wambata ngwĩre nĩ kũnyakwo ehakĩte marangi akahana kioski ya Coca-Cola ahĩtũka nake no kehũgũra kametabala tondũ na gatarĩ roketi-inĩ nĩ toyũ thiĩte kwa mweri haya ĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Oh, mĩrĩno mĩrĩno nĩ ta kĩro mboi ĩngĩ nayo ĩkĩrĩte kĩmũbuto kĩhana gĩa ithe ĩkĩrĩa mĩrata mbũri yugaga no maicerarĩa mũkinyĩre nĩ toyũ wonjire wamũria agakwĩra we nĩ bouncer agathiĩ akĩhũraga ndũ ciende amenyeke ti simple mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩ nayo nĩ hekarũ ya Ngai nĩnyuĩ haha nĩguo mwĩitangire kũnyua macohi maibango mũndũ waimbage ta gĩbũbũĩ maitho nĩ ta nyau yotete mwaki makai nĩ ta tumĩirie mbaburo nĩkĩo mũrĩthiagwo mũkwa mwe mĩaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩno mĩrĩno nĩ ta kĩro oh. Right, asante wega. Good one, thank you. Rwĩmbo rwega mũno rwa irĩthĩ wa irimũ rwatũkinyirie wega nĩ thaa 9 ĩkaitĩkĩra ndagĩka nĩ 24 gũkũ icagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mũciĩ nĩ ũtugi na ũtana. Tabarĩra nĩ ya kũihũria ũkĩrĩ mũthenya nĩ wa Thursday, Throwback Thursday TBT. Atĩ ũrakiuga atĩa gũkũ tũkĩrĩ na ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ tũna mũrũgũtwo Priscilla Waimani. Haro. Haro. Ũndũ ũmwe na CID Kiambu Road. Yes. Aya basi nä nä tukima na ndereti itå ti å tukå Njomo wĩna gathĩna. nä rä rä nä menyerete kå racå Okay. na kå racå ria njå kaga må tukå Oho. yes nä tuma harä a kabere na twakiuga atä na matwä ra nä tå reyumä ria na andå meyumä rie Yes. nä å ndå wa må bango å rä a å kä rä ho Nĩ ũndũ wa mũbango ũrĩa ũkĩrĩ ho. ta twä re Ngwenda kwarĩria atumia a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Yes. Na ndakinya gwa atumia rĩ, njũĩ atumia tũrĩ arathime. Na nyambĩrĩrie na atumia metagwo Gĩkũyũ Women in the USA. Mana tũ support kũndũ kũingĩ tiga hĩndĩ ya Karuma Boy matina tũtinahota kũmakinyĩra. But tondũ nĩ tũrathiĩ kwa family ĩretwo ya Mama Gift. Yes. Gĩkũyũ Women in the USA nĩ tũramabatara. Na no tũrabatara ciana citũ aya me Gulf matongoretio nĩ Ferĩ na kairĩtu ka Wangigĩ na mũirĩtu wĩtagwo Vicky na Liam. Yes. Na Mr CEO haha andũ aya othe ethĩ me haha latest furniture nĩ tũramabatara, please ndĩrenda andũ meyumĩrie kwa ũingĩ. Yes, na koguo njuge atumia arĩa me gũkũ na nĩ investors anene anene, please nĩ mũrabatarania thĩinĩ wa gũthiĩ thabarĩ ĩno ya gũ support mũtumia ũretwo Mama Gift, na tondũ atumia nĩ mathũkũmire. Jomo, ũngĩthiĩ haha Boys Road rĩ, nĩ ũgũkora atumia mena mbeca ciao methiagĩra kũgĩra mĩrigo China, magoka. Nĩ tũrabatara support yao, tafadhali. Koguo niĩ nguga atumia mwĩyumĩrie na hinya mũingĩ biũ, na nĩ njũĩ ĩno mbara nĩ tũkũhota kũmĩrũa na tũcinde. Yes. Haya, CID akĩrĩ haha, nĩ ngwenda arĩrie njamba njĩthĩ, arĩrie Gen Z wenzake na lugha ĩrĩa mekũhota gwĩka atĩa, mekũhota kuelewa. Twende kazi. Gen Z, Kenyans for Kenyans, Embu date 26. Kũu nĩguo guothe tũrorete gũthiĩ gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ twendete, Mama Gift. Yes, rĩu 26 mweri ũyũ Ĩ, tũrĩ. Nĩ mweri ũyũ tũrĩ. 26 mweri ũyũ tũrĩ. Mweri ũyũ tũrĩ. Ngari ciĩkuo na arĩa matabukĩte ngari ciĩkuo nĩguo andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ marenda gũthiĩ, tũrenda gũkorwo tũrĩ andũ aingĩ mũno, mũndũ ndakanauge ndonire ngari. Ngari ciĩkuo, mangĩenda kũnginyĩra no makũngora. Yes. Mũndũ angĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ta twĩre kũrĩa tũgũkuona mũndũ ũgĩtwo CID, nĩgetha he mũndũ wĩ hau na nĩ ekwenda gũkorwo akĩenda kũnyita itemi thĩinĩ wa gũthiĩ gũcerera Mama Gift. Ndĩmahe namba? Ĩ, no mahe namba, brother. Namba yakwa no ndĩmathomere: 07 43 63 4203. 07 43 63 4203. Yes. Haya, ndĩrenda CID, rĩrĩa tũgũthiĩ kũrĩa gũcerera Mama Gift rĩ, nĩ indo irĩkũ tũratanya kana tũngĩenda mũngĩenda tũteithĩrĩrie nacio? Nĩ wega wakĩgweta mũndũ wĩ hau. Indo iria tũratanya mũno gũteithĩrĩria tani na ngurubu yakwa itangĩri ĩyo, kwanza ngurubu yakwa nĩ ya bata mũno, ona aya angĩ, andũ angĩ othe manyitĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere mũno kĩrĩa tũrabatara mũno nĩ tũmũ na needs ciake, yani basic resources. Resources, yani indo iria Nĩgetha cirabatarania ahote mũno. gũtwara mwana thibitarĩ. Okorwo nĩ mũtũngi ta ũcio wa oxygen, tũtigagĩrĩre mũtũngi ũcio, tondũ aranjĩrire ũribiragwo thutha wa wiki, anga nĩ wiki 2, ũribiragwo na 3500. Nĩguo tũmenye ũrĩa ũribiragwo kũringana na ũrĩa kũrĩa tũ ũrĩa maũndũ marĩa tũgathiĩ gwĩka kũu. Yes. Yani ndakana, yani alafu ndĩna ka idea kangĩ. Tugerie ona mbia icio ciothe tũgũcanga, tugerie kaũndũ tũngĩmwĩkĩra ahotage gwĩka kabiacara. That is true. Yes, ahotage gwĩka kabiacara, akahota kwĩrũgamĩrĩra ona na kana kau gake twendete. Yes. Handũ ha hingo ciothe gũtinda social media akĩhoya ũteithio, nĩ harĩ na njĩra mũtumia ũcio angĩteithio na nĩgetha ahote kweherera stress icio cia gũkorwo atĩ nĩ aroka social media kũhoya. Na nyongerere, Njomo, njuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire ningwo nĩ tharĩ, mũtumia ũcio akoragwo e mũhunyũku hingo ciothe. Nĩ ũrĩ warĩrĩrwo nĩ mũndũ mũrwaru? Niĩ ndanakorwo na mũndũ mũrwaru, ona niĩ mwenyewe ndanakorwo na ndĩ mũrwaru. Na reke ngwĩre, mũirĩtu ũcio akaga gĩkeno ũndũ nginya njuĩrĩ ĩyo yenyewe ndangĩhota nginya gũcanũra njuĩrĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda andũ meyumĩrie, mwĩyumĩrie biũ ũrĩa tũrekire gwa Karuma Boy. Ongorwo nĩ inyuĩ mwendagia njuĩrĩ, ukai na njuĩrĩ. Ongorwo nĩ inyuĩ mwendagia nguo, rorai mũtumia ũcio angĩkĩra saizi ĩrĩkũ. Kũu tũrathiĩ gũthambia ĩ kumia mavazi, gũthiĩ riko, andũ arĩa a beri arĩa mũrekire kitchen bedroom makeover, ona kũrĩa mũtikanoge mwĩke kitchen bedroom makeover, tũthondekere mũtumia ũcio kanyũmba gaikare kena thayũ. Tũthiĩ tũthiĩte nĩ sisi kwa sisi, mũkenya kwa mũkenya Kenyans for mwenzi. Kenyans for Atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ũrahana ta ĩ nĩ mwana ndacoka ndĩ kaũndũ kangĩ gatarĩ. Na nĩ ũrandĩkĩrwo message nyingĩ mũno gũkũ. Ndĩrorio thire kũ hauma John wa rĩrĩ. Phone Press Kenya rĩ, arauga atĩ ndikariganĩrwo nĩ gũkũgeithia. Ndageithĩka mũno. Tuma rĩrĩ. Na kairĩtu gaka getagwo Vicky na Liam na wa kairĩtu ka Wangigĩrĩ nĩ mana ndiũĩ nĩkĩ marenda haha. Gũkũ nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno Mũgeithia makĩria. Mũno. Ĩ, no. Mũkanda ĩtagwo Mashal. Mashal. Onekaga harĩa Kirinyaga Road. Mashal? Yes. Ah, Kirinyaga Road ndingĩriga mũno Ndakũgeithia. nĩ ũndũ wa thũita mũinĩ. Tũtingĩhũthĩra gĩthweri tondũ gũkũ gwĩtagwo Inoro. Haya, mwakinyia haha? Twakinyia harĩa hakuga atĩrĩrĩ, gwĩtana nĩgetha tũgathiĩ Kwa Mama kwa Mama Gift. Hau nĩho tũrĩ. Yes. Na tukugite nĩ tũgũcokeria nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na TikTok na ũrĩa manubaidĩkĩte kana ũrĩa mateithĩkĩte. Na tũtirĩ tũrekĩra signature. Signature. Yũke. Priscilla Waimani, niko ndani ya Inoro FM. Kichomie haha Esther Baubach. Arauga atĩ no gũthiĩ na mbere na gũchoma. Kichomi nĩ twamumenyerire. Kichomi nĩ twakũmenyerire na gũtirĩ kũndũ ũngĩka we. Kicho Na mũtikariganĩrwo ndĩ wa county 031. Ĩyo nĩ Laikipia ĩrĩkũ? County, Laikipia County. Kũrĩa warĩ na kura 44. Kũrĩa ndarĩ na kura 44. O ta mĩaka Mwaheire yaku. kura 44. Ĩyo ndĩarĩ na bamĩrĩ yothe. Bamĩrĩ yanyu nĩ andũ aigana? Family hey, family rĩ nĩ mageretie. Bamĩrĩ yanyu yothe rĩ ĩna andũ aigana? Bamĩrĩ. Family yakwa rĩ ĩna andũ atano yakwa. Kaha kena hai kena hu. Aciari matirĩ kuo matikĩrĩ Nyĩrĩ aciari. Mhm. Ĩĩ. Ĩna kanyamũ ndĩraigua gakĩgamba ĩni. Oh. Na tũtiga CID. na tũtikariganĩrwo andũ akũrũ mũtikaumĩre. Mũndũ wothe warũgamĩte anga hĩndĩ ya kĩ mũinũke mũciĩ. CID Yes. kwanyu nĩ Kiambu? Gwitũ nĩ nĩ Kiambu kũndũ gwĩtagwo nĩ Gatũndũ South. O wa Gatũndũ Kũndũ South. gwĩtagwo wambatĩte na gĩtwe kũndũ gwĩtagwo mĩtũndũ-inĩ. Kũrĩa gwa Kariũki mũrũ wa Kĩmani area ĩyo na kũu. Ĩĩ, anga mĩena ĩyo. Na kũu Kũndũ gwa gwĩtagwo- na gwa kuria na kũu kũndũ mĩena gwĩtagwo ĩyo. mĩtũndũ-inĩ. Mĩtũndũ-inĩ. Yes. Koguo we nĩkĩo ũretwo the CID wa Kiambu. Yes. Kana mendaga gũtuĩka CID hihi? Ndendaga gwĩka criminology. Yes. Oh. It is not too late. Ndendaga kũmĩka. Gũgĩthiĩ atĩa? One two one two no. Eh, ma one two one two it is nothing is impossible. No tũgũcokio nayo thukuru. Ithuĩ tiktokers. Ĩni angĩkorwo we nĩ ũreka maũndũ angĩkorwo we nĩ ũreka maũndũ macio mega rĩ Magũteithia andũ. ũkwaga gwĩkĩrwo nĩkĩ ĩtiguo Ũgĩthoma. kana nĩ ũratigĩra Ndũkambe ng'we. kana nĩ ũratigĩra gũthoma Aca. ĩ no ũkorwo Ĩtana. Wĩtanĩre ona thaa ici. ũngĩkorwo hingo ciothe angĩkorwo nawe nĩ ũragĩteithia andũ rĩ Ah, mũndũ wa kichomi kichomi gĩkĩ ũraigua gĩgĩtwo kichomi rĩ wĩra ũyũ akĩrĩ wao wa gũchoma biũ nĩgetha magũcokie ũgeka criminology Ndakwĩra Kichomi nĩ arĩ na ũhoti. ĩndĩ Esther Baubati ndigwĩciria nĩ umire mitandao-inĩ ena ũhoti. ona akĩrĩ we wika abatiĩ gũ sponsor mũndũ ũraikara E US wika, we. amũcokie Nĩ thukuru. atĩa we Tũmũnengere mwana ũyũ tego acokie kichomi nĩ ngũkuonia gĩchomaga Eh. Arabu? Arabu arĩa marathikĩrĩria arĩa marathiĩ Embu he madamu ũmahete ngari. Ah. Yes. ĩkaĩ tiktok ĩno ĩrĩ njega atĩa Ĩtagwo- Mũno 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 makĩria. kwĩ marerutĩra makaheana nginya ngari ciao Yes. Ona gũtirĩ mũndũ we reke ngwĩre. Mm. Andũ arĩa aingĩ rĩ ndũkauge hau atĩ twanyitanĩrĩire atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũra support okorwo nĩ whisper Yes. akaĩkĩra ngari yake maguta Yes. akera andũ atĩrĩrĩ ũkai mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ ĩ agekĩra ngari maguta ĩkaiyũra pa Eh. niĩ ndaheirwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Njeri ngari na akĩhe nginya andũ a kũnyumagaria agekĩra ngari maguta na ngagũrĩrwo ranji Ĩ, kũndũ kũu nĩ kwega ndagĩtarĩ Njeri wa harĩa Rũirũ Mhm. ĩ rĩu rĩ ngwĩciria harĩa hakinyĩte rĩ andũ nĩ mahingũka maitho na rĩu nĩ sisi kwa sisi ithuĩ enyewe kwa wenyewe Kenyans for Kenyans. Yes. Kenyans for Kenyans. Na TikTok nyambe njũrie TikTok to ũhoro wĩgiĩ sisi kwa sisi rĩ harĩ ũndũ ũngĩ TikTok ĩteithagia mbeũ njĩthĩ mũno makĩria we CID wa Kiambu ũngiuga mbeũ njĩthĩ nĩ ĩteithĩkĩte ũ no na andũ a TikTok nĩ mareka ũ no ehe TikTok nĩ ĩteithanagia nĩ ĩteithagia mũno tondũ ona he mũndũ ũreka nginya marketing through TikTok. Yes. Then TikTok no bado no yani ona no yani ona andũ aingĩ nĩ mamenyekaga mũno through nayo. Yes. Tene tũtiamĩmenyaga nĩ ĩgakinya handũ ta haha no harĩa ĩkinyĩte ona mĩaka ĩngĩ ĩgũka ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũno. Yes. Tondũ nĩ ũgakora mũndũ nĩ aingĩra live yake nĩ ona mbia ciake. Andũ nĩ mareyandĩka mawĩra na TikTok. Ona ta rĩu mũndũ no akũrore ũguo akwende niĩ nĩ ndamenya nĩ na atumia metagwo Gĩkũyũ Women in the USA atumia acio nĩ mangĩona kaũndũ rĩ nĩ manjĩraga wa imani tũragwĩkĩrĩra ciringi ici ũteng'ere hau ũthiĩ na ũtware tuone atumia andũ acio Na nĩ akina Madam mateithĩka. Njoki. Yes. Gĩkũyũ Women in the USA No acio. na rita rĩrĩ ndĩrenda kũmera nĩ tũramabatara tũgĩthiĩ gũ support mũtumia ũcio tũrathiĩ gũ support ũretwo mama Yes. gift nĩ tũramabatara mũno ndagũthaitha. Ta rĩu nani group yakwa ndĩna tuge nĩ millennial nĩ wakiri nĩ lawyer arũgamĩte na group yakwa mũno. Millennial. Koguo millennial no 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 tũreka o kaũndũ kega. Etagwo grandson wa Mau Mau ngwĩciria nĩ mũĩ grandson wa Mau Mau arũgamĩte na group ĩno itũ mũno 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 ũcio ingĩ mũrigane reke ngũrie atĩrĩrĩ no ngamũte ngwĩhoka nĩ mũramũkĩra andũ othe Gen Z arĩa matarĩ na kĩndũ mũndũ aruta 200 mũtirarega Eh, Gen Z ũraruta 10,000 Ona kwĩna andũ mararuta nginya ciringi gĩbaũ nĩ ona ndĩrera ikũmi we nĩ ona ikũmi tondũ mũndũ ngũkwĩra, ũcio may God ĩ bless you. Ona Yes. ona kwĩhotha we mwenyewe. Kũu nĩ kwĩrutĩra ũcio nĩ ũhoti waku gũtirĩ atĩ ũrĩa tugaga atĩ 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 no nginya ũrute 50 gũthiĩ no ona kĩng'ori waikia na Wĩ acio sawa. matarĩ rĩ moka meyaria ta rĩu mangĩũka rĩngĩ inbox-inĩ ya mũndũ fulani rĩ Wahota gũkora nginya nĩ maheo nginya kĩndũ. Ĩni. Atĩ nĩ uma na wendi na ndũrĩ nginya na tigiti akaheo. Akenjia veil. Tondũ nginya presence ya mũndũ mwĩthĩ bado no tũramĩbatara, either ona mũndũ wa age yakwa. Tunawahitaji hawa watu. Kĩũria kĩhũthũ mũno, nĩkĩ kĩrona mũrona nĩkĩ kĩngĩmũtigithũkania na mũtingĩtĩkĩra kĩmũhe kanya thĩinĩ wa TikTok, especially rĩu inyuĩ mbeũ njĩthĩ? Mũrona kĩndũ gĩkĩ rĩ no gĩtũtigithũkanie? Nionyesha kile kiu ama niulize na Kiswahili, eh? Unaona vile nani Gen Z surely. Wajanja. Unaona, eh? Eh, nauliza aje, kuna kitu mnaona inaweza watenganisha, possibility ya kuwatenganisha, lakini hamwezi ipatia chance? What is that that you think can come between you Gen Zs, eh? In TikTok, especially in TikTok, wagawanishe? What is that? A very simple question. Labda Ukabila. Sitaki tuseme tu ukabila hiyo. Ni ukabila tu. Siasa na ukabila. Eh, siasa, lakini yes. Siasa na ukabila. Siasa ya ukabila, yani upate reke ndĩmũteithĩrĩrie. Kĩndũ kĩrĩa Gen Z matarenda na kĩrĩa niĩ ingĩgirĩrĩria gĩtikanoke gatagatĩ-inĩ kao nĩ ũkabira. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo tũrathiĩte gũ support Karuma Boy, ũronire ndũrĩrĩ ciothe nĩ cieyumĩria, na hĩndĩ ĩrĩa matua kwaria kaũndũ kao ga gwĩtetera, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciĩyumĩragia. Koguo kĩrĩa kĩngĩtũma ciana citũ cikamenana nĩ siasa cia ũkabira cingĩingĩra gatagatĩ-inĩ kao. Icio nĩcio rũu nĩruo rũgano rũngĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩkuũ kĩa Gen Zs. Mũthiro wao ũngĩkinyĩra hau, siasa cia ũkabira. Okay. Yes. Na CID wa Kiambu, CID, na wewe una unaingia woga nini? Unaingia Sasa, woga sasa. kusema siasa na ukabila. Unaingia woga, kwa nini unaingia woga? Mamu awe haha nĩ akũmũteithĩrĩria. Yes. CID of Kiambu. Yes. Njũrie kĩũria kĩmwe kĩhũthũ mũno mũno makĩria. Mĩbango ĩno ya gũthiĩ kuona Mama Gift e haha Embu, nĩ Embu County. Mĩbango ĩno ya gũthiĩ kũmwona 26, by the way, that is a very special day. Nĩ ndĩmwĩrire na nĩ njĩrire Nĩ Gen Z birthday nĩ ndĩ na mũthenya ũcio ngatũma 10,000 na cianĩrwo harĩa nĩ MC Chris. Chris waga gũkauga ciakwa nĩ ndatũ. Chris ũkanĩrĩra, Chris Kirubi Junior. Tondũ Ũkanĩrĩra nĩnjũĩ mbeca cia Chris, Joy. Chris tondũ nĩnjũĩ nĩ mũrata wakwa, ndĩramenya nĩ actually ngatũmĩra Chris age gũcirehe. Koguo MC Chris ũrĩa ũrarĩ o kũrĩa, nĩngamũtũmĩra 10,000 mũthenya ũcio. Ĩgakorwo ĩrĩ birthday yakwa. Mĩbango ĩyo ya gũthiĩ kũmuona rĩ, nĩ mũrona te gũthiĩ na mbere mĩaka 5 kana handũ ĩgũkinya mũnoge? Tutiranoga. Tutiranoga, nikio turauga Kenyans for Kenyans, Kenyans. No nginya tuthiũrũrũke kũndũ guothe. Yes. Alright, nĩ ũrĩ mũndũ rĩu no nginya ngũrie ciũria iria rĩu cirokana na raini yaku. Okorwo hata okorwo ndahota kwĩricũka ngiuge na niĩ ndĩkĩrĩ o mama nĩ ngũiga njane ĩno. Ngũiga you never know. Mũndũ nĩ ũroria. Tũtwandĩkagĩre list icio gwakwa. Next time. Accountability. Aka nĩ ũndũ wa accountability. Nĩ bado, nĩ bado arauga, nĩ bado. Nĩ bado, ah, nĩ nĩ ũrĩa arakugĩra. Arakugĩra nĩkĩ? Akiuge he. Kĩragĩthũkia atĩ nĩ bado. Joy, nĩ ngwenda kuoya opportunity ĩno kwĩhoya. Ah, niĩ njiarĩtwo itũra kũrĩa gwa Karwĩmbo Kagonye. Gwa karibu Mũngorino. Ngwĩciria Njomo nĩ wamenya. Ii, ndamenya ndeto. Na twĩna harambe ithuĩ tũrwarĩirwo nĩ mwana wĩtagwo Joram wa Curi. Kahũni kau kararĩ na TB ya spine, na koguo arekĩrwo cuma. Koguo ona mũkĩonaga tũgĩteithia community, ona ithuĩ tũrĩ na maũndũ tũrahĩtũkĩra. Na koguo rĩ, nyambĩrĩre rĩu na karwĩmbo rĩ, karwĩmbo ithe ndiamũkora gũkũ. Nyambĩrĩre na karwĩmbo. Karwĩmbo nĩ njũĩ karwĩmbo mũkũrinũ hingo ciothe gwitũ mũciĩ twĩna kaũndũ nĩ okaga na mũkenya ũngĩ ũngĩkĩigua no oke kũni support, nĩ ngagĩcokia ngatho. Harambĩ ndiraririkana nĩ mweri ũrĩkũ, no mweri ũyũ, ndiraririkana date, no mweri ũyũ tũrathiĩ Kagonye, itũra rĩtagwo Kagonye Ũthaya, o kũu tũrarĩ gwa Karuma Boy. Yes, o kũrĩa Ũthaya gwa karwĩmbo. Ndandĩkĩrwo message nĩ mũthuri wakwa, njĩra ũmenye ndĩ mĩtambo-inĩ, ũkĩũria kana ena mũndũ nawe nĩ jokes ngũkwĩra nĩ wanyita ũhoro ũcio. Ngai. Itiuma cia ma. Ndeto icio itiuma ciama, nĩ wanyita. Ciko Kenya nĩ ndu. Woi Ngai mwathani. Eh, mũthuri ũcio nake rĩmwe nĩ ahoragia radio. Ĩni, at least. Ũkaheaga mũtumia waku kanya ga kũruta. Ambe arie. Ambe Na nginya arie. nduma serious. Ii nĩ atĩa we nawe? Baba, Mũthee? tũtiuma na ũru. Mũthee. Tua mata mau. Aca, nyuma na ũru nini? Kama mbaya mbaya. Hata yo nĩ haku. Cindangĩte. Andũ a Kagonye nĩ tũroka hau. Karwĩmbo mũkũrinũ rĩ, mwathoma nake? Karũmbo mũkũrinũ rĩ, twathomaga primary ĩmwe, no mwana ũcio inyarira rĩrĩa ananyarira, reke ngwĩre, karwĩmbo arĩ rĩrĩ ciana iria numani. Aya. Na niĩ rĩ ndoĩkaine itũra na kũhũra ihĩĩ. Atĩ pulo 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 nĩ acoka, reke tũigue haha. Rĩu Karwĩmbo rĩ mũkũrinũ mwathoma nake? Twathomaga nake. Arĩ mbere kana thutha? Akarĩ kanini. Oh. No arĩ mũcogothi, arabu nona nĩ twana tũtũ twerũ rĩu ĩ me handũ hetagwo kahuro, makĩhĩtũka kahuro rĩ, karwĩmbo makanu. Gakũruma. Macogotha ngahũra ngahũra. Rĩu nĩ wahũra karwĩmbo? Eni piũ, ni ndoĩkaine itũra ritũ na kũhũra ihĩ. Kũhũra. Ũyũ nĩ hũrĩte na ngakururia handũ karĩma igũrũ. Kehutie hau kidogo. Karwĩmbo, karwĩmbo ũhere mehia macio. Priscilla arĩ 6 rĩ, ndigwĩciria kũrĩ kĩhĩ kĩa 8 kĩngĩamũhũrire. Ma. Arĩ thikithi ũyũ. Ĩ thaa ici no akũhũre? Thaa ici ndingĩha. Nĩwamenya nake rĩu nĩanjĩ wamenya nĩanjĩkĩrire guoya, rĩu nyonaga o mũirĩtu ũcio. Mandamũhũraga. Alafu Karĩ rĩ, kahũni gathaka mũno ka marĩ na kairĩtu. Ũyũ arĩ mũthaka. Ĩ, na gacogothi. I was very handsome, alafu nao marĩ na kairĩtu karĩ gathaka getagwo Zipora. Very beautiful Zipi, girl. Zipi. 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 Very beautiful. Rĩu Zipi rĩ, nĩ akorwo arĩ crush witũ rĩu tũrĩ ma boys. Rĩu thĩna wokaga ũkarĩrie niĩ mambarĩria ũkũhũrwo nĩ mwarĩ wa nyina Ngai. Ĩ, ngamahũra. Ĩni piũ. Ngamahũra mena kĩĩ gĩkĩ gĩtagwo John Mũtũngi twathomaga. Ngamahũra. Andũ ũcio rĩu ũraigua Mũtũngi nĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno. Ngamanũra mbara. Ha, na kĩhĩ kĩu kwa sababu warĩ mũkaburu, niĩ ndĩramenya mũkaburu ũcio niĩ ndiũĩ. Ngamahũra. Zipi athũire kũ rĩu? Zipi witũ rĩ, Zipi witũ aikaraga Naivasha Karai. Ndigwĩciria ona matingĩonana nginya na kũrĩmbo nĩ ta gĩkuũ na toro. Karwĩmbo ndũnerwo wega. Ndarĩ kanini mũno hĩndĩ ĩyo. Rĩu thaa ici ona matingĩonana. Cokia hau karwĩmbo. Cokia hau, no hau nĩho ũrerwo. Matingĩonana na Zipi. Nũ ũrĩ Nĩ ta mbere? gĩkuũ na toro. Nũ ũrĩ mbere? Nĩ sister yakwa wĩ mbere mũno. Omenya niĩ ndutaga wĩra na Royal Media. Rutaga wĩra na Royal Media na tũtirege na tũgĩkena. By the way, niĩ korwo kwĩ ũndũ ũngenagia ngĩũka Royal Media nĩ kũmenya atĩ ithuĩ itũra ritũ Kagonye ithuĩ nĩ tũrĩ mũndũ gwitũ kũngĩgĩa kĩndũ either ta harambĩ na nĩ mareke ndĩmwĩre mwandĩke comment section ya Inoro. Comment section ya Inoro TikTok mwandĩke ma nĩ tũkenagĩrĩra kahũni gaka nĩ gũkorwo gakĩruta wĩra Inoro ma. Niĩ no ndĩmwĩtire kahũni tondũ wa mbere ona tũgĩthomaga nake rĩ, niĩ ndiarĩ wa rika rĩake. Arĩ o mũniaraniaru. Aca, niĩ ndarĩ mũndũ mũthiangu. Ĩ, na hingo ciothe itũra rĩa Kagonye twagĩa na harambĩ ndũkamwaga. Hau no hau niĩ nĩ ngũkũhe mahũa. Kagonye twagĩa na harambĩ ndũkaga karwĩmbo mũkũrinũ. No Hau nĩ njokagia ngatho. Tũnyitanagĩra na andũ acio tondũ nao nĩo manjĩkĩire Nĩgetha harambĩ. tũkabane kũrĩa ndanakũhũra ngũkwambũra, no ndakũhũraga tondũ wa ũremi waku. No ndiarĩ mũremi. Wakũnuma na ndĩ mũirĩtu mũnene gũgũkĩra. O ndiarĩ mũremi. Ĩ, arĩ mũremi. Nyakanda ĩno ĩratwo CID nĩ makire. CID kwanyu kwĩna mũndũ gũkũra media? Na ũndũ ũngĩ ningĩ wangenia wa Royal Media rĩu biũ nĩ kamonde kahuni karokĩte gũkũ ge kahunyũku biũ. Mama mama na mana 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 ma mwanake ũcio araumire Inoro, araumire TikTok ma niĩ ma ũi ma CEO wa Royal Media Services ma nĩ thengiũ ma ma niĩ ona mũgĩa TikTok ũroka kuga nĩ thengiũ matamaka nĩ mwatũtheũrĩra TikTok mũgima ma mwamũthambia biũ ma mwatũthambĩria mũndũ umĩte TikTok ma. Kamonde. Ngai mũtiũke nginya mũtuere kairĩ mũgũtuoera ũ rĩu haha Tũkuoya CID. Kana runo. Tuoya CID. CID ndũkwenda kuoya gũkũ? Woi mwathani ma mũtuoerei ma tuoerei mwana ũyũ ma niĩ ma ingĩkena maĩ kai tamakani ũrĩa ingĩkena ma mwatũthambia biũ ma. Ona nĩ ũrutaga wĩra mwega Priscilla. Oi, thank you. Nĩ thank you mũno tondũ nawe wona we nĩwe we discoverire we mwene. Na kĩhũni. Na kĩhũni. Ĩ. Ũgĩthiĩ ndũĩ nĩ andũ aingĩ mũno moĩ Auga kũhũra. kĩhũni? Sina niko ndani ya Royal Media na niko na karwebo mũkũrinũ kuma itũra rĩa gwitũ Kagonye haya. No na kĩhũni Joy. Na kuma kĩhũni ndĩrenda ũmenye ũũ. Eh? Rĩu niĩ rĩu thaa ici ndĩ CEO Eh. wa nduka nene mũno ĩ harĩa kĩhunguro rũirũ ĩretwo Imani's Haven. Waigua rĩu na nĩ nĩ andũ aingĩ mũno moĩ kũhuha kĩhũni Kama, kama. no makĩhũthagĩra negative rĩ. Na koguo gĩakwa ndĩkĩhũthagĩra wega. Rĩu we gĩaku nĩ ũhũthagĩra wega tondũ wona rĩu nĩ twakũrirĩtire na kĩhũni ũyũ nake nĩ Nĩ mũkĩhũni. ũrimĩra bara harĩa taũni CBD ĩ nĩgetha tũkũinamĩrie ĩ wĩke ũgĩka ota kĩu ndekaga ũthiĩ ũhuhe mbinja hau kwanza wambe ũmenye ndũkamenya ũrĩa ũgakũhuria. Ũrĩ wahurio? Niĩ ndirĩ ndahurio. Ũyũ Ũhurio hĩndĩ nĩ ĩrĩa mũndũ? ahuha kĩhũni CBD rĩ, etirwo nĩ Sakaja tondũ ahuhire kĩhũni akĩũria, "Eh, Sakaja uko wapi?" Sakaja akĩona akĩmwĩra nake akĩhuha gĩake akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndikoragwo hau ũranjetha ũngore Augire ũmũkore kũ? Atĩ ndĩmũkore City Hall. City Hall. Waikirio kĩndũ Professor. Rĩu nĩkuo Ndamũkora ambĩrĩirie. City Hall rĩ, andwarithirio ũũ no no nĩ ndekire wĩra, nderirwo atĩrĩrĩ, no hũkingi na pa CBD irĩhĩrwo-inĩ rĩ, mũndũ ũcio ndiamenyire ũrĩa athirangire niĩ. Mũndũ ũcio akĩaga kũnjoyagĩra nginya thimũ. Ndarutithirio mawĩra merĩ, no hũkingi na pa CBD Kau nĩ ndonire. na Dishina County. Na mũthenya wa Dishina County ndaheirwo ngari, ngari ng'ima, ngari yanjoire City Hall, ndiarĩhirwo ona ciringi ona Niĩ nĩ ndonaga Priscilla wa Imani akĩũrũra kũu taũni Ndiarĩhirwo ona kĩ. augaga atĩrĩ, Atĩrĩrĩ, yani kandũ makoragwo na maheni gĩthemba kĩu. Gatucoke hau tarĩria Sakaja. Reke ngwĩre, Sakaja Johnson, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ gĩkũyũ, ma nĩ wanjĩkire kĩũndũ gĩa thoni. Onokorwo nĩ wandeithirie kũndĩithia gũka gwaku wabici rĩ, nginya maĩ ndwaheire maĩ, nginya maĩ ma kũnyua ndwaheire maĩ, na ndwandĩhire mbeca cia DC na county, na ndwanjĩhire gwĩka no hũkingi na pa CBD. Ngagĩkũria atĩrĩrĩ, Gavana Johnson Sakaja, kawe mũru atĩa? Kaĩ wĩ mũru atĩa? Ndĩha mbia ciakwa we. Ndĩha mbia ciakwa. Ũrĩa wathiĩ kũmwĩtia mbeca ciaku. Ndanakĩmũhũrĩra akarega kũnjoera thimũ rĩu, na nĩ gavana na nĩ akorwo na bodyguard ũngĩthiĩ kũmũruta kũ? Na nĩ mwĩguithanĩirie nĩ ũkũrĩhwo mbeca Eni ona nginya ona kwanza ona ngĩkĩruta nginya recordings ũrathaka nani, ndaririe nake wega biũ. Mbeca nĩ ũciũĩ nĩ cigana wabatiĩ kũrĩhwo? Ĩĩ. Na ndwanairwo na kĩ? Na rĩu rĩ, Deposit. tondũ ni ndathiĩte ndĩ wika, ona hĩndĩ ĩyo ona ndiathiĩte na manager atĩ anga kwĩna mũndũ ũrani manage kana kĩrĩ, ni mbeca cia mũtumia mũhinyĩrĩrĩku wa kuma kaunti 031 rĩ, na nona rĩu niĩ ndokire rĩu kwanza thigari cia kũu cianyona rĩ, mona hena ũndũ ndĩrenda gũ complain rĩ, makandwara mũkawa. Warĩhirwo na irio. Makandwara mũkawa. Ah, na nĩguo mawarutĩte wĩra Kagogo mwega. akandwara mũkawa, etagwo Mr Kagogo, akandwara mũkawa, ngagũrĩrwo thamaki ngarĩa. He kairĩtu kega mũno gakoragwo kũu getagwo Wangari wa Muna, nĩ tũgũgetha tũkorie kĩũria kĩu. A very nice lady. A very nice lady. Atĩrĩrĩ Joy, niĩ rĩ, niĩ ndonaga Priscilla akĩruta wĩra tondũ ekaga atĩrĩrĩ, handũ ha thigari cia kanjũ ciũke kũrĩa CBD rĩ, nĩwe watindaga akĩhuha kĩhũni, akera hũka itikenderie kũu. Atĩrĩrĩ Joy wa Macaria, tondũ ndĩ mĩtambo-inĩ, Priscilla Waimani niko ndani ya CBD, no hawking in upper CBD. Akĩrĩkia hwainĩ kĩhoe rĩ, Mũthigari ũnguĩire maĩ, ndĩna mũthigari ũnguĩire maĩ, mũcoke mũnyumĩrie mũrango wa thutha. Ngai nĩ Johnson Sakaja, nĩ wanjĩkire ũru biũ. Ngai mwathani, ulinifanyia vibaya sana wewe, wanjĩkire ũru biũ, na gũtirĩ borithi ngũgũtwara, no nĩ wanjĩkire Ciũria cia ũru. kũrakaria. Kabaita angĩakĩaria. Arabu rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nona rĩu Kenyans monire atĩrĩrĩ, nginya thirikari ya gwitũ yonire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndaheo wĩra atĩ nĩ thirikari ya Nairobi. Mandũ aingĩ magĩcokeria Ngai ngatho ĩ, magĩcokeria Ngai ngatho ĩ. Ĩ mwathani nĩ wega nĩ gũtũteithia. Joy, mũtihe maĩ. Nĩ tũgũkũhe, ndũgagĩtwĩre tũguoera mũtongoria. Kanagĩthiĩ na gũkũ Acio uge matiaheire nginya maĩ. Ndĩrethe nĩ ageni maĩ. CID Kiambu Road nĩ ũkirire mũno, why you not talking? Kwani ona ona nĩ wetigĩra ũhoro ũcio? Ngwambĩte gũthikĩrĩria karũgano kau. Ĩ wakaigua atĩa? Ndaigua nĩ ahũraga karwĩmbo. Etagwo karũ mũkorino ũrĩa nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Priscilla Waima nĩ makuhĩ kũrakara. Niĩ andũ a gwitũ igwa mĩtĩ, niĩ mũtikangue ũru na ndirĩ na ũru, niĩ no kwĩhorera Nairobi, na mũmenye nĩ ndĩrahingũrire nduka njerũ, mũke mũgũre indo icio, kana ongorwo ti ũguo rĩ, Ciumĩrie CBD. ndĩciumĩrie CBD. Tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ndagĩka cia mũico, no wega tũmũmenyithie mũthikĩrĩria mwende horo wĩgiĩ We Go. Ngũririkania atĩ We Go nĩyo njĩra ĩrĩa thũrime na njagĩrĩru wega mũno makĩria ya gũkorwo ĩgĩgũtwara harĩa hothe ũrenda gũtwarwo. And I'm telling you, rĩu andũ arĩa wĩhokete kana arĩa wendete, ta rĩu niĩ bamĩrĩ yakwa, niĩ na twana twakwa tũingĩ, twana tũgũkinya o hakuhĩ tũtano, nĩ wega ngatigĩrĩra nĩ marakuo nĩ We Go. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 2425, nayo kuona ũcamba. We Go, let's go. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio takwendagĩra wega. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macaria na Njomo wa Nyathira. Akĩndora atĩ waigua ndĩna ciana ithano, ciana ithano ithano. Kũmbũrĩ. Kũmbũrĩ, kũmbũrĩ metereire wa Macaria thũkũme One hu. acoke hwainĩ. Ĩĩ, Arĩ ona kĩ. Kai. Worry not. Ai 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 ndakiona kuria riri kuria murire na hata mkumaliza hizi na nyinyi. Wĩ bundi wĩ mwaki wa nyũmba nĩ ũkoragwo ũkĩenda indo cia hardware nĩ ũiguĩte cia Heritage Mabati mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera kũmenya ici cia Heritage Mabati nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thank you nĩ thaa 9 ĩrĩ na ndagĩka 50 nĩ kuga thaa 10 ĩtigarĩtie wega ndagĩka 10 peke yake. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Andũ erĩ gũkua thutha wa kũgwa ndemu-inĩ andũ erĩ gũkua thutha wa kũgwa ndemu-inĩ mwena wa Kamango Gĩkũyũ Kĩambu. Na arutwo thĩinĩ wa University ya Technical University of Kenya kuga nĩ mekũnyitanĩra mũgomo-inĩ wa arutani wona thirikari yaga kũmarĩha. Na mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura gũthiĩ na mbere na gwĩkururia gũkũ bũrũri-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ wona ciehanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mohoro na njĩra ndaya na Fidelis Ng'ang'a. Na niĩ we nawe wĩtagwo Gordon. Gordon the Voice. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ndagĩka cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Priscilla wa Imani ageithia andũ erĩ atatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra thaka mũno makĩria tabarĩra ya kĩndũ gĩtagwo kũihũria thĩinĩ wa Inoro FM na ũkaririkanaga 98.9 FM gũkũ Nairobi na icigĩrĩra ciacio. Priscilla. Yes. Kuna mtu nataka kusamilia hapa hivi ndo tumalizie niĩ dakika ya ndĩrenda mwisho. kũgeithia mũtumia wĩtagwo Dr. Jerry kuma harĩa ũguo Petals Dermatology na ngeithie mwanake ũcio ndauga mũrwaru wa itũra rĩa Kagonye etagwo Joram wa Wanja nĩ cousin yakwa na njuge nĩ tũroka harambĩ itũra rĩa Kagonye na Ngai witũ arokũhonia. Wa ũndũ ũngĩ nĩ ngwenda kũgeithia mũthuri wakwa ũngĩona mũndũ ũragũrekereria ũthiĩ ũkarute mawĩra ta macio niĩ ndutaga matikoragwo na ũgima mũingĩ. Koguo rĩ ngeithie mũthuri wakwa ĩ Na Ngai akamaheaga hinya. Mũthuri wakwa rĩ kana ndikamũgwete rĩtwa. Mũgwete nĩ waku ĩ. Mũthuri wakwa rĩ etagwo Wilson Macharia Gĩcũki na ngeithie aciari a mũthuri wakwa na aciari akwa. Baba witũ etagwo Ibrahim Gakuru athomaga kanitha wa PCA kũrĩa Mwĩki na ngeithie Isabella Wanjikũ nĩwe mũtumia ũrĩa wanjiarire na ngeithie first born yakwa etagwo Imani Gĩcũkĩ Macharia Thank na you. ngeithie andũ othe a Laikipia na kũrĩa ndĩrokire kaunti ng'eni Ruiru Kĩhunguro. Asante. Ga CID of Kiambu. Yes. Kwenda kugeithia una baito. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom wa Macharia harĩa arĩ aigue mwende ndĩmwendete mũno. Wa Macharia kũrĩa mwena wa Eh, wa kũrĩa Gatũndũ. mĩtũndũ-inĩ. Kũrĩa mĩtũndũ-inĩ. My dad Daniel Mwaura kana oĩkaine ta Pasi. Yes, ndamũgeithia mũno. My brother yakwa ũrũgamĩte nani mũno mũno kuma rĩrĩa ndarĩkirie cukuru etagwo Joseph Macharia. Your dad. My brother. Oh, my, your brother. My, yeah, first, jina ingine ndo nimekuambia Mashal. Mashal. Oh, yeah, harĩa that is Kirinyaga your Road. brother? Yes. Okay. Yeah. Huyo amesimama na mimi sana. Si, alafu group yangu hii yenye nilichange group yote wenye wanajua kwa group yangu ya Mama Gift nimewasalimia wote kuanzia Bruwe, Maureen, Dr. X, wengine ni akina Mr. Runo Swings wamesimama na mimi sana. Akina Feli Swings Mauno, sema Swings Mauno. Wale wa majuu bado akina Feli wawaja wote nimewasalimia sana. Swings, geithie Swings muno Yes, murata yes. wakwa. Yeah, yeah. Na TikTokers Kenya. Alafu Na Sami TikTokers. admin wetagwo Sami arũgamaga nani mũno bado. Mũmangeithĩrie mũno othe. Yeah, yeah. Na Othe mũkĩmera Ngai ndingĩmarĩkia, othe amũrathime. ndingĩmarĩkia mũndũ wothe ũyũ ona Karosi harĩa ũrĩ ndakũgeithia Karosi mũno. kageithĩke biũ. Yes, yes. Ona ũrĩa wake no ageithie Karosi. Nginya Karosi. Akũnjĩrĩte ndarega kũmũgeithia Ĩĩ. ndikanamwarĩrie. Mageithie biũ othe. Na atumia arĩa othe no tũririkane atumia arĩa othe mareyũkĩrĩria gũka kwendia tũindo TikTok. Mageithĩke. Nĩ tũkoragwo na thoko ũtukũ o mũndũ na tũindo twake tũnini tũrenda kuga andũ acio nĩ tũrenda kwambia kũma support na koguo oro ũtukũ thĩinĩ wa platform ĩno ya kairĩtu gĩtagwo Ferry nĩ tũrĩ supportaga andũ acio marendia mahingũrĩte tũthoko tũnini tũnini. Asante. Yes. Bas. Atindo tagaja, thank you so much Priscilla Imani ũndũ ũmwe na CID. Yeah. Ũndũ wa gũgĩtũcerera kũndũ gũkũ tũrĩ andũ akenu. Thank you. Asante sana. Thank you. Bas, rũciũ no mũthenya njĩtagwo Jamu Nyathira. Bye bye and bye bye for now. Baba Nimo, how are you doing? Good afternoon, Baba Nimo. Uko aje? I'm blessed of the Lord. Eh. It's good to see you all. Thank you so much. Na mmefanya vizuri. Masani Masani 40 yeah. ni 40. Eh bana. Ndio nimemaliza ya pili. Ndio. Na actually ni ya pili ya. Na kwa sababu mzee ako mitamboni Eh bana. ajue mimi siendi nyumbani saa hii. Ndio. Kitu saa 5 saa 6 ya usiku. Yeah. Eh bana. Karibuni sana. Thank you. Rũciũ nĩ mũthenya wa Friday njĩtagwo Joy wa Macharia Ngai wa Moyoro kũrathime na tũguo wika agũtongoria njĩra-inĩ ciaku ciothe na togo gũtongoria ũikare wĩ mahinda kana wĩ mũrathime na wagĩrĩirwo nĩ mahinda wega mũno makĩria macini ya gwaka mũira ĩnjĩkĩte 1 2 1 2. See you tomorrow. Nĩ mũthenya wa Friday, mũthenya wa mũgithi. Gĩa na mĩaraho na hwaĩ-inĩ mwega na Ngai akũrathime na ũrĩme gũkumia na kĩrĩa gĩothe ũkũhutia na moko maku kĩthereme. Mbeca iria ũgũthũkũma mũthenya wa ũmũthĩ cigĩre maciaro nayo bamĩrĩ yaku na andũ aku othe marathimwo na Ngai wa muoyo akũgitĩre nginyagia mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo nyina wa Njeri Hawa weru moke na matigatige mburu na wa Nyakinyua. Moke mone mathĩna nyonetio nĩ gacĩni karĩa manjĩraga ndĩkainge tikoru oiĩiaĩ gakuĩte indo ciakwa gagatwarwo Kongo nĩ ikanga rĩa Thĩka. Ndaumire mũcioro mweri wa ĩrĩ ngĩthiĩ Tanzania kũrĩa ndandĩkĩtwo. Thutha wa ndukũ inya ngĩũrĩra gacĩni ngĩkoria kana twana twakwa no tũgima. Gakĩnjokeria twana twakwa no tũgima o tiga Wairimũ gataraigua wega hau na hau gĩtũma mateni gakarigitwo rĩ kumbe nĩyo yarĩ bĩa. Ndacokire kũhũrĩrwo nĩ mũkaigua ngĩrwo atĩ gacĩni nĩ aronirwo akĩũra. Oimĩtwo thutha nĩ Nissan ĩmwe agatũra matongoretio nĩ karori kamũrũ wa Kang'ethe. Mũkaigua akĩmoria kaĩ mwathama no tukũ gacĩni akĩmwĩra nĩ niĩ ndathanĩte atĩ mainũkie indo ciakwa ciothe gĩcagi moke gũkũ Mwanza tũikarage twĩ hamwe. Kumbe nĩ maheni ciathire ũguo. Rĩrĩa mũkaigua aiguire nĩ watho wakwa mainũkie indo gĩcagi nĩguo moke gũkũ ndĩ. Akĩũria wani wake arĩona nganja wani akĩmwĩra gacĩni ndamwĩrĩte. Hau nĩho metire wa morini wao akĩmahe namba cia thimũ makĩmenyithia ĩ nawe mũkaigua Ngai arokũrathima no ndwĩrĩria ĩ kũrĩa indo ciakwa ciendirio. Kana nĩ kababa wagũrire? Nawe ikanga rĩrĩ wandunyire gacĩni atĩ tondũ nĩ gathaka na nĩ ũthaka wa cura. Nĩ wanjehereria gĩtango mũciĩ gwakwa no nĩ ndamũthaitha mũnjokerie Wairimũ. Na gathuo gakwa nĩguo moke mathome tondũ nĩyo mwĩhoko wakwa wa thutha ĩ na mwĩkaguo ĩ muongererwo matukũ mũciare ingĩ nyingĩ mũcitue mbarĩ cianyu. Ndirĩ na ũru na inyuĩ no ciana nĩ mũkũne. Nĩ mũngĩhikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raia yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tegĩthama nayo raia ĩ yona gĩkinyũkia ĩranage ĩ ng'ania nĩagwĩrĩire. Etagwo Gacathi wa Thuo rũrũ rwĩtagwo gũtunywo mũkana ikanga. Rwakinya wega thaa 10 cia hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Arĩ nĩ ihinda rĩega mena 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 twambe tũigue mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio tũrikie gũcũacũa tũrĩ hamwe. 2299 Inoro KE Njuguna Irimo official and of course mũndũ gwĩtwo Karwimbo arĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue neza biũ tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe. Mbere no mohoro na njĩra ndaya macio tũgũthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Fidelis Ng'ang'a. Thutha ũcio tũrikie gũcũacũa twĩ hamwe. Rĩu nĩ thaa 10 cia hwainĩ mũgambo ũcio ũraikara magana nĩganĩtwo mũno matũra-inĩ ma Gaturi na Babani. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Andũ erĩ gũkua thutha wa kũgwa ndemu-inĩ mwena wa Kamangũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya TUK kuga nĩ mekũnyitanĩra mũgomo-inĩ wa arutani wona thirikari yaga kũmarĩha na mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura gũthiĩ na mbere na gwĩkururia. Tinamenyeka hau hau tondu gutire mundu ungi urari hakuhi marari o eri magitaha mai. So utuku niguo kuracokire gukimenyeka hindi ya maregire kuinuka mucii moka gucaria matiri kundu he mucii uria wina macakaya maroneka matiri kuo na gucoka kurorwo guku haha kurakorwo nguo ciao cikiri haha kando. Kama hawawezi kutekeleza majukumu ya walimu, yani maslahi ya walimu, tutaingia mabarabarani tuungane na walimu. Ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, we ũtũraga Zayuni, we ũheaga Zayuni ũhoro ũrĩa mwega rĩ, ta haica kĩrĩma kĩrĩa kĩraihu na igũrũ, haica ũthiĩ wĩre matũũra ma Juda, ũyũ nĩwe Ngai wanyu. Ũguo kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ mũhari ũcio, nĩgetha tũke tuonie andũ Ngai wao, tuonie andũ harĩa tuonetie marĩhaicaga thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ magoka kũhoera. Nĩ mathaa mangĩ ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Arũme erĩ arĩa nĩ mũruti wĩra na mũmwandĩki nĩ makuĩte thutha wa kũgwa ndemu-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kamangũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Arũme aya erĩ maratahaga maĩ ma gũitĩrĩria mĩmera mũgũnda-inĩ, ũmwe wao arateretha na kũgwa na rĩrĩa ũrĩa ũngĩ arathire kũmũthara onake aragwa na gũkua. Mĩĩrĩ ya erĩ nĩ ĩrutĩtwo na yathambĩria kwĩrutĩra thutha wa mũingĩ gweterera kwa ihinda rĩa mathaa 10 ahonokania kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu ĩndĩ matinauma makinyĩte. Na rĩu mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra maĩ ma ndemu ĩno kũrĩma nĩ morĩtio mahĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia gũtahĩrĩra maĩ na nĩguo gwĩthema kumana na mogwati ta macio. Mĩte na maĩ maya possibly tondũ gũtirĩ mũndũ ũrarĩ ho aranyororoka aranyorokia nginya ũcio ũngĩ tondũ maratahaga maĩ na buckets magĩitagĩrĩria mĩmera. So gũtinamenyeka hau hau tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩ hakuhĩ mararĩ o erĩ magĩtaha maĩ. So ũtukũ nĩguo kũracokire gũkĩmenyeka hĩndĩ ĩrĩa maregire kũinũka mũciĩ moka gũcaria matirĩ kũndũ he mũciĩ ũrĩa wĩna macakaya maroneka matirĩ kuo na gũcoka kũrorwo gũkũ haha kũrakorwo nguo ciao cikĩrĩ haha kando marakĩmenyeka nĩ makĩgwĩte. Rĩrĩa athuri marokire ta acio maradive acio manjĩrĩria kũmaruta ũmwe aradive na aramaigua nĩho arekire clarification atĩ andũ acio erĩ me gũkũ thĩinĩ. Niĩ njĩtagwo Reverend Ng'ang'a na ndĩ mũciarĩrwo wa gũkũ. Want to contemplate what actually could have happened, but for now the scene is as it is now. 2 people have drowned, an employee and his employer, who are engaged in the activity of watering their plants. And this extent, we want to eulogize with the family and assure them that we are going to investigate and come to the bottom of it, and let's be assured we are moving at a fast stage. Imwe nĩ kwenjwo cienjetwo, kwĩ cienjetwo nĩ county na nĩ kũrĩ cienjetwo nĩ andũ kĩũmbe, na mostly ũgakora imwe nĩ njirigĩre iria ingĩ ti njirigĩre. Niĩ no hoe mũno andũ arĩa mena ndemu itarĩ njirigĩre cirigĩrwo, tondũ kwĩirigĩra still nĩ kũgitĩra either mũndũ gũkĩte kwĩna nduma kana atekwĩmenya kana hihi arĩte indo ciake ũguo na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Koguo nĩ wega mũno gwĩka atĩ kũgitĩra ndemu iria twĩ nacio, tondũ nĩma rĩrĩa kwara ta ihinda rĩrĩ kwarĩte nĩ citũteithagia mũno. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte bũrũri nĩ ũrerahĩra gũkũra na njĩra nene rungu rwa wathani wake. Augĩte wonjoria wa bũrũri nĩ ũkũrĩte naguo ũrĩmi ũkagacĩra. Ekwaragia thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa ekũnyitĩte ũgeni a Kenya arĩa mararirũkirie bendera ya bũrũri na njĩra ya mathako ma mahenya ma thĩ marĩa merĩga mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Na nĩ atũgĩrĩtie ũhotani mũnene wa athaki acio akiuga ona bũrũri ũgũthiĩ ũtacũkĩtie makinya manene mbere. Just the same way what we have done in the last 3 years, we have transformed our agriculture. Today, we are producing more maize, more tea, more coffee. We are doing better in sugarcane. We have transformed our education, stabilized our university funding. We now have hired close to 100,000 teachers. Our education system is now stable. We have rolled out affordable housing across Kenya, markets and hostels. We have stabilized our economy where others thought Kenya was going to default. We've done the opposite. Kenya has actually climbed up the ladder. Our economy is now the 6th largest economy in Africa. Aruti wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ ma mũingĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ marũrũnganire magĩteta nĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. Na nĩ mũrũrũngano ũkuruhanirie ciama 7 cia aruti a wĩra iria ciũmbĩtwo nĩ mandagĩtarĩ, clinical officers, manathi gwata aruti wĩra angĩ. Na maugĩte thengia ya gũkorwo nĩ mekĩranĩire ngirimiti kaunti ya Nairobi rungu rwa gavana Johnson Sakaja ndĩrĩ ikinya o rĩothe ĩkinyanĩirie harĩ kũhingia ũiguano ũyũ. Rĩu maugĩte megũthiĩ na mbere na mũrũrũngano ũyũ angĩkorwo thirikari ndĩkũmathikĩrĩria. Comrades power! Comrades power! Sasa tutaongozwa na bana kuelekea City Hall. Wameandamana kwa sababu tunataka kufuatilizia mishahara yetu. Hatujalipa mishahara for the last 3 months, na that is July, August na September. Walilipa July kidogo lakini hawakumalizia. So August na September yote hatujalipa mshahara. Kitu nyingine tunasema ni kwamba county inapenda kusign makaratasi lakini hawafanyi nini? Hawatimizi maagizo yenye tumekubaliana sisi kama wafanyikazi wao. Lakini sasa tunasema kuishi Nairobi bila mishahara for 3 months, imagine inawezekana aje? Hiyo ni kitu haiwezi. University ũgĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, arutwo thukuru-inĩ wa University wa TUM rĩu nĩmaheanĩte mũkana kũrĩ thirikari kũnina mũgomo na arutani gũcoka wĩra kwaga ũguo onao maingĩre mũgomo-inĩ. I'm Brian Temo, the Secretary General, Technical University of Mombasa, and we want to give the government an ultimatum of 48 hours, of which if they don't fulfill our pleas, we'll go out to the streets, join lecturers, we'll strike, we'll cause mayhem to the nation, and we'll make sure we'll get our demands. Kwa majina naitwa Joseph Oyuga. I'm a student leader at Technical University of Mombasa. We are reminding the government that whether they take a year or a month to fulfill this promise of the university lecturers, the dreams they are killing are for the comrades, are for the youth. Arutwo aya maroiga nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ mũgomo ũyũ, makiuga gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mathukuru-inĩ. Jina langu ni Shemaya Kongani. I'm the TUMSA academic secretary. We have given the government good time. It's 3 weeks now. They haven't responded. Tunaona tu wakitupatia figures ambazo haziwork. So we want to urge the government that within the shortest time possible, let them do the necessary. Complaints are all over. Students wameanza ku lose everything. Kwa majina naitwa Sean Philemon Omwami, a student in Technical University of Mombasa, third year, an engineer. So my pleas to the government that kindly do the due diligence to our dons that we get back to class, because we are suffering and injustices is being done to our parents and to us as comrades. Arutwo aya moigĩte nĩ kĩeha kuona gũtirĩ mũndũ ũreringithia kũnina mũgomo ũyũ. Arutwo aya maroria thirikari ĩke narua nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahingia makaya ma arutani, makiuga aciari ao nĩ marĩhĩte marĩhi ma bithi na mathaa no gũthiĩ marathiĩ. Ndoto ziko hatarini, hamna madarasa, wanafunzi tuko hakuna kitu cha kufanya. Wazazi wamechukua mikopo kule nyumbani tuje shuleni na huo muda unayoyoma. Kama hawawezi kutekeleza majukumu ya walimu, yani maslahi ya walimu, tutaingia mabarabarani tuungane na walimu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na kĩrĩa nĩkĩo gĩa kerĩ harĩ ũraihu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kwa mĩaka mĩingĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi arĩa mekinyagia kuo kwĩyonera. Na kĩrĩma gĩkĩ oho nĩ gĩtũgĩrĩtio harĩ ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ agĩĩtania Ngai wake nakĩo. Na ahoi Ngai onao makoretwo makiuma mĩena na mĩena magĩkinyia thĩinĩ wa kĩrĩma kĩu na ngurunga ciakĩo nĩguo gũtabania mahoya ma gũthaithanĩra bũrũri. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga gĩkoretwo kĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi na ũguo kũrehera bũrũri igoti rĩa arĩa mekinyagia kuo gũkĩyonera. Patrick Karanja na Peter Mwangi ataaramu a gũceria agendi kĩrĩma-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩririkano kĩa mwanya o kuma wĩyathi wa bũrũri, ũndũire wa Mũgĩkũyũ o nginyagia mwena wa ndini. Kĩririkano kĩmwe mũndũ wĩtagwo Mũnyau nĩ okire kũhaicia bendera gũkũ agereire na Moro route kĩambata agĩethaga njĩra nginya agĩkinya nginya kũrĩa Lenana na nĩyo the third largest kĩrĩa peak in the world na nĩkĩo gĩtũmaga tũririkane na tukona nginya bendera ĩkuo na kĩna constitution ya bũrũri yarĩ kuo na ona Biblia nĩ maigire to maigire indo igĩrĩ Biblia na constitution ya bũrũri ona ĩno ĩrarĩ kuo na Biblia ĩrĩ kuo. Kĩama nĩ mokaga na makaruta magongona mao gũkũ na ngwĩciria maũndũ mao nĩ mahingagĩrio gũkũ. Na kuona o kuma maandĩko-inĩ matheru kĩrĩma nĩ kĩgiritanagio na Ngai na handũ hatheru ha kũheanĩra mathaithanĩrĩra, gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte arũmĩrĩri a kanitha wa Jehova Shama kuma mwena wa Thĩka kuoha thabarĩ na kwambata makĩria ma buti 10,000 kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gũtabania mahoya ma mwanya ma gũthaithanĩrĩra bũrũri ta ũrĩa Irene Nyaga aratarĩria. Rĩu nĩ tũkinyĩte handũ Ngai agatwĩra tũke twĩnie andũ ũrĩa Ngai ũrĩa marĩhoyaga. Tũkĩte gũtigithũkania Jehova na ngai iria ingĩ ciothe ihoyagwo gũkũ mũhuro wa riũa. Na rĩu tũkĩte nĩ tondũ tũkĩte kuonia andũ ũrĩa marĩhoyaga Ngai na harĩa marĩmũhoyagĩra. Ngai rĩ, twacokerera Ngai rĩ, egũtũthondekera economy, maũndũ mothe magĩrĩre, mĩgũnda itũ ĩciare irio rĩngĩ ta ũrĩa yaciaraga tene, ng'ombe citũ iciarane, bũrũri ũthereme, ciana citũ cione mawĩra, gũkorwo na thayũ, to Kenya iki, thĩ yothe, andũ thĩ yothe nĩ kũrĩra mararĩra. Kũringana na Paul Kabũcwa, augĩte maandĩko matheru nĩ mathĩrĩirie ahoi Ngai gũtabanagĩria mathaithana mao marĩ kĩrĩma-inĩ gĩtheru. Jehova nĩarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Isaia 40 mũhari wa kenda, ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, Wee ũtũũraga Zayuni, wee ũheaga Zayuni ũhoro ũrĩa mwega-rĩ, ta haica kĩrĩma kĩrĩa kĩraihu na igũrũ, haica, ũthiĩ wĩre matũũra ma Juda, Ũyũ nĩwe Ngai wanyu. Ũguo kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ mũhari ũcio, nĩgetha tũke tuonie andũ Ngai wao, tuonie andũ harĩa tuonetie marĩhaicaga thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ magoka kũhoera. Tũmonie ũrĩa marĩhoyaga, tũmonie ũrĩa marĩhoyaga Ngai wao. Ahoi aya magĩtabanagia mahoya mao, Karanja na Mwangi maugĩte atĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrĩ kĩriga amu mĩaki ĩrĩa yanacina ng'ongo na ng'ongo ciakĩo ĩcokaga ĩkehoria yo mĩene ĩremete honge ciothe cia thirikari. Ona ta rĩngĩ nĩnyonaga rĩngĩ mwaki ta rĩrĩ wĩ gũkũ gĩthaka no ũnenehe no Ngai we mwenyewe nĩaũhoragia tondũ ũngĩikara mwaki ta ũyũ hĩndĩ ĩngĩ wacinĩte kilomita 100,000 ĩĩ ĩka 100,000 cia bũrũri no Ngai nĩwe waũhoririe tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa kũũhoria ndege nginya jeshi na mbirarũ nginya ciara ciaremirwo no Ngai we mwene nĩekire atĩa nĩaũhoririe. Akademi na mathathi maithe maitũ maguka maitũ matũraga mahoyagĩra kĩrĩma gĩkĩ na ngwĩciria maũndũ mao mahinga marorete kĩrĩma gĩkĩ. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũhũndũke gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩreganĩte na ũhoro wa gũkorwo nĩ ĩrerĩkana nĩ ĩratũmire maobithaa ayo kũrutũrũra aikari a Kangemi na arĩa makĩte hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Nĩ thutha wa aikari gũikia makaya makiuga kũrĩ na gĩkundi kĩa maobithaa mambĩtie kũgathĩka itoka mita 60 kuma rũĩ-inĩ rũu makĩũrio mathame. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe aikari a matũra ma Kangemi, Kawangware na Dagoretti gũkũ Nairobi arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi makoretwo na wagagu wa mĩgũnda yao kũrengwo mita 60 nĩguo kũhe kanya gũtherio kwa rũĩ rũu hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Because the people who came and erected beacons in Kangemi were very hostile and they were accompanied by armed police. When people dialogue, you don't need to bring police officers. Let there be law followed. Not even the basic procedures of acquisition of private land for public development are being followed. So on what basis have beacons been erected? That's a question we're asking. Nĩ ndeto aikari mekĩrĩire nganja na kuga thirikari ndĩrabatara kũmeheria nĩguo ĩtherie rũĩ rũu gũkũ makĩregana na mĩgũnda yao yoywo nĩ thirikari nĩguo yake nyũmba cia mũingĩ cia thogora wa thĩ thĩinĩ wa mĩgũnda yao kĩũmbe. What we have problem with is a project being done without our knowledge and without informing us. If the government wants to take the land for any whatever purpose, we are not fighting the government. The law is there to protect the government and even ourselves. We saw Michuki clean Nairobi River without necessarily interrupting other people's property. We have seen affordable housing coming up. People are not being driven out of their homes. Kangemi is an let the government be gentle. Let Marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mĩbango na waki thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi. Thirikari ya kaunti yugĩte gũtirĩ andũ ĩtũmĩte makaganie mĩgũnda ya aikari a matũra macio. Abitha wa mĩbango Nairobi Patrick Analo akiuga mbere ikinya rĩu rĩtacoketio no nginya gũkorwo na gĩikaro kĩa mũingĩ. We maintain our position as a department. This program, it must be guided by a spatial plan. And a spatial plan is a plan that is prepared through engagement by government and the people, because it's a plan for the people. We take note of the concerns of the people of Kangemi and Dagoretti. Kamĩtĩ ĩyo nĩ yerĩkithĩtie mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio nginya mĩtaratara yothe ĩkinyanĩrio gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari. Anthony Kĩrago nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ĩno na ningĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno. I think the minister has said that he's going to recall the directive of 60 meters and follow the law. He knows what the law says, is that he said that he has not sent any surveyors to put any beacons along Nairobi River. And we want to remember that land and surveying are both devolved functions. So he's going to recall. He actually evaded the question that whatever is happening on the river is null and void at the moment. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura no ĩratwarithio na mbere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ nĩ mĩhang'o ĩrekururia kuona andũ matirĩ maretĩkĩra kumĩra na njĩra ĩgwete. Na arũgamĩrĩri a mĩhang'o ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo rĩu maroria ũnyitanĩri wa anyiti itemi nĩguo kũmahotithia gũkinyĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka matũũra-inĩ. Wacuka wa Kĩarie atũtirihĩre na riboti ĩyo. Gũkinyĩria hwaĩ wa ira, andũ 16 tu nĩo marandĩkithĩtio ta aikia erũ a kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno mwena ũyũ Bernard Muse, matanyĩte kwandĩkithia andũ erũ matanyihĩire 38,000 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Nĩ kumana na ũguo matarĩirie marĩ cemba ona gũkinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria matanya mao. Tutatumia mitandao, tuko kwa mitandao ya hii eneo la mbunge. Pia sisi tutaungana na viongozi kupitia kwa hiyo mitandao, wahimiza wa vijana sasa, ama mtu yeyote mwenye anja jisajili kuchukua kura akuje tumpatie kura. Kura ni free na tunapeana kwa muda kidogo sana, dakika 2-3 tusia kusajili na unaenda kazi yako. Mwena-inĩ wake, mũnini wa kamishona Kajiado ya rũgongo Yusuf Mohamed nĩ athiĩte na mbere na gũthinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ wa Ngong'o. Hii ni wakati tunaomba na tunafikia hususan especially vijana Gen Z waweze kujitokeza na kujisajili, then inakuwa ni rahisi wao sasa kufanya maamuzi na kuchagua kiongozi wanayemtaka ama kuchagua viongozi wanaowataka, na itakuwa pia ni njia ambayo wao wanaweza sasa kuweza kudumisha amani. So hii ni wakati mzuri, na tunawaomba na tunawasihi waweze kujitokeza na kujisajili. Ni wakati wao, ni fursa yao waweze kuitumia vizuri wakati. Naomba wale ambao hawana hawajachukua kura na pia ambao hawajachukua mavitambulisho wachukue. Enda pale kwa IEBC hapa Ngong, karibu na maofisi za DCC, wachukue kura hapo ili tuweze kubagua 2027 bichi na bivu, kwa sababu sasa wakati huu tunasema ma-Gen Z, tunasema watu wote wanaona ile shida ambayo iko Kenya. Watu usipokuwa na kura, na ujue kura ndio ngao yako na ndio itaamua kesho ya watoto wako ama mababu zako ama watu wengine. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 222.